Tũire tũnyitanĩre twĩ hamwe tũgoce rĩtwa rĩaku tũgĩthiĩ kwambĩrĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ itũigue ithuĩ ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya na tũgũgĩkwaĩra nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte kuma na mĩciĩ itũ Ngai na ũrĩa tũbatarĩte kũrĩ we na tondũ nĩwe ũtũheaga Ngai tuoe moko-inĩ maku rĩu tũgĩthiĩ na mbere o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Tũkwenda kũmũkaribisha o rĩngĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba igĩrĩ, tongorio nĩ kwaya he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya mũrango wa igĩrĩ mũhari wa ithatũ kĩrauga atĩrĩrĩ, Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩ gũkorwo ũrutani wa Mwathani uumaga Zayuni, na Mwathani aaragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ o na mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorũo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ na mbere na mahoya, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai. Nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, Na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai Mwene-Hinya-Wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩ getha tuone kuoherũo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, o na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. O na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgooca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare twĩ hamwe tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ, Na tũnua tuonanie kũgoocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani ũrĩa ũtũteithie. Tũrũgamĩte. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Tũgũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo 208, kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ, nĩgetha twĩharĩrie gũthomerwo ithomo rĩrĩa twĩ narĩo. Agĩtũtongoria. Kanitha mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũngĩ nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmũkumie. Tũkuona ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria kuma Athamaki wa mbere 19, tũgũthoma hau mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Rekei tũnyitanĩre. Nake Ahabu akĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte, na wa wĩra na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekeria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ, Ngai wakwa, ngai ciakwa irogũthũũra ona ikĩrĩrĩrie gũgũthũũra, ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũhiũ. Sorry, kenjokere hau. Ngai waku, ngai ciakwa irogũthũũra ona ikĩrĩrĩrie gũgũthũũra, ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe o ũcio rũhiũ o ũcio rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake, agĩgĩthiĩ agĩkinya Berishiba itũũra rĩa Juda, agĩtiga ndungata ciake kuo. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia, nake akĩhoera atĩ akue. Agĩkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ njiganĩtie, we Jehova, nduta muoyo, nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra a baba. Agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ akĩhutio nĩ mũraika, akĩĩrwo atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio. Nake agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ, ona mbũtũ na mbũthũ ya maĩ. Nake agĩikĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩkoma rĩngĩ. Mũhari wa 7. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio, nĩgũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua. Ningĩ agĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩgĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩetagwo Horebu. Nakuo kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo. Na atĩrĩ, kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, ũreka atĩa gũkũ Elija? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ ũiru, nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩgũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na niĩ o na niĩ na niĩ o niĩ nyiki no niĩ ndigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Rekei tũrũgame kanitha. Hingĩre mwatha wakwa ona ingĩ tũkwĩhũgũra mamũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wangwĩrĩire niĩ, kaba arata mandige kũrũmagĩrĩre we. Tũrorete mũtharaba, rekei tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio. Watũmwo karatathi namba 10. Twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nake nĩ makuu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwaki ũyũ tũkũhe kwaya nĩgetha magoce Mwathani na rwĩmbo. Amen. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ rwega. God bless you choir. Nĩ mĩgambo mĩega ya kũgoca Mwathani. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Karatathi 11. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũgũkaĩra, na ũtũme atĩ maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, na ningĩ atĩ makaheo wega waku na hinya nĩgetha mahingie macio, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndeithia. Jesu we mwene nĩ anguĩrĩire, akĩndiũkia. Haha, haha nĩ handũ ha kũgegania, mũtharaba-inĩ. Hena gĩkeno thutha wa thĩna, mũtharaba-inĩ. Tũhe na ihoya rĩu rĩa kũhoya Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Tũtige gwĩtigĩra ũhoro wa mũkua aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa ũkũrĩra no ũkagirĩka nĩ mehia maku we, tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ, ndũkahurũka. Haha, haha nĩ handũ ha kũgegania, mũtharaba-inĩ. Hena gĩkeno thutha wa thĩna, mũtharaba-inĩ. Twĩ hamwe tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ wĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no ahote, tũrũgame. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, titherũ nĩama. Ĩtũine Ngai witũ na worship team. Gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, we titherũ nĩama. We ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ũkĩra, ũkĩra rĩu, ũkĩra, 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 ũkĩra rĩu wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware. Rĩu worship team matũtongoria, nĩ ngũria maitũ witũ wa Kabura nĩwe ũgũtũtongoria na mahoya ũrĩa Mwathani egũgũteithia. Worship team, na ithuĩ tũgoce Mwathani kuma ngoro citũ thĩiniĩ. Thank you. Wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarare. Wambarare, wambarare Ngai wa ngai ciothe. Wambarare, nĩũhotaga Ngai wa ngai ciothe. Nĩũhotaga, nĩũhotaga Ngai wa nĩũhotaga Ngai wa ngai ciothe. Nĩũhotaga. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ. Wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, ĩ. Wĩ mũigua tha, wĩ wa magegania. Wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, ĩ. Wĩ mũigua tha, wĩ wa magegania. Nĩũhotaga, nĩũhotaga Jesũ. Nĩũhotaga, wĩ wa magegania. Nĩũhotaga, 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 wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ wa magegania. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba, nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba, nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twethe nawe arĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. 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 Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ maura nĩũhotaga. Ũkĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ũkĩgiria thiĩ ngakuĩra kuo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ. Gũtirĩ. Warie na Ngai waku ũmũmenyithie, na nĩgetha ihinda rĩrĩ tũratonyirio mwaka mwerũ nĩ Mwathani, tingĩaga wa kũmũcokeria ngatho naguo, ona tũtingĩaga maũndũ tũkũmũtwarĩra ihinda rĩrĩ rĩa mwaka mwerũ, na nĩgetha atwarane hamwe na ithuĩ. Tũmũcokerie ngatho nĩ kũrĩa aratwarania na ithuĩ mwaka ũcio wothe, na aratũnyita na moko make, nĩ ũndũ ona kũrarĩ moritũ maingĩ marĩa tũrahĩtũkĩire, Ngai ndanatũtiganĩria, no arakorirwo e hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo mahinda maya tũmũcokerie ngatho, tũmwĩre nĩ wega, nĩgetha agĩtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ, tũkorwo tũnyitĩtwo guoko nĩwe. Tingĩhota gũthiĩ twĩ ithuiki, no rĩrĩa tũngĩtwarana nake nĩ tũkũhota kũrĩkĩrĩria rũgendo. Nĩkĩo rekei twĩtware mbere ya Ngai, na nĩgetha tũmũcokerie ngatho na tũmũmenyithie mabataro maitũ. Thank you Ngai mwega na mũtugi. Baba, nĩ tuoka mbere yaku Jehova, tũgomanĩte nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho. Wa mbere nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũtũthagathaga na gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Kuma itanda-inĩ citũ tũtikũrarĩte iraro imwe, na watũharĩrĩria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho mũthenya ũyũ, o tũkĩhoyaga mabataro marĩa tũbatarĩtio nĩmo. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ Jehova, nĩ kũmenya nĩ kũrĩ angĩ mangĩendire gũka toguo tũkire, na angĩ matinahota gũka marĩ itanda-inĩ, na angĩ Mwathani nĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre Mwathani, no ithuĩ watũthagathaga na watũrehe nĩgetha Mwathani tũkwambararie, tũgũkumie na tũkũgoce. Gĩtũtherie mehia maitũ mothe Jehova, marĩa Mwathani ũngĩkora tũrĩ namo. Nĩ tũĩ Mwathani tũrĩ ehia, tũtiĩkaga ta ugo waku Ngai. Watũcũthĩrĩria nĩ ũkoraga andũ metukanĩtie, watũkorerera Mwathani nĩ ũkoraga andũ maremetwo nĩ gũthiĩ ta wendi waku. Mau mothe Mwathani waya gũkorwo tuonete, tũrekere Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha mahinda maya twainamia maitho maitũ mbere yaku, watũrekera Ngai, mahoya maitũ nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Kĩoyo ngatho citũ nĩ kũmenya atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũrathima Mwathani. Nĩkĩo Mwathani tũtigĩkwaga gũkũririkana Ngai mwaka ũcio wothe ũrathirire Jehova, kũrĩa ũratũrutire o mũndũ rita rĩake Ngai. Tũngĩrwo tũrahe mawĩko maku twĩ mbere yaku Ngai, tũngĩraha nginya gũtuke, no thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa ũramũrutire Jehova, kũrĩa ũramũrathimire Ngai, kũrĩa maũndũ mawĩko marĩa ũramwĩkĩire, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwega, tũkĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nowe wiki, nowe wiki mũnene, na gũtirĩ ũngĩ mũnene. Nĩkĩo Mwathani kũrĩa wagĩkorete mwaka ũcio tũtetete, kũrĩa ũrakorete Mwathani tuĩrĩtwo nĩ hinya, kũrĩa ũrakorete Mwathani andũ maiguĩte ta mekũrwo nĩ hinya muoyo-inĩ ũyũ, kũrĩa ũrakorire tũtinathiĩ wega ngoro-inĩ citũ, Mwathani tũrekere, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtonyania na ithuĩ mwaka ũyũ toguo ũratonyanirie na ithuĩ Ngai. Nĩ tũkwenda kĩrathimo gĩaku Jehova, tũgakĩenda thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũgakĩenda thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũgakĩenda thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, ona thĩ yothe Ngai kũrĩa ũgocagwo Mwathani. Nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rwega, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo Mwathani ihinda rĩrĩ ũtũrehire Mwathani, ithuĩ twĩ nyũmba yaku Ngai, nĩ twaririkana arĩa matanahota gũka, angĩ me kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ mangĩendire gũka maremwo nĩ ũndũ wa kũrwara. Twaneana andũ acio othe moko-inĩ maku Baba, ũmaririkane ũgĩtũririkana rũcinĩ rwega, ũmahe kĩrathimo gĩaku ũgĩtũrathima Jehova, ndũkariganĩrwo nĩo. No ngĩmahonia Ngai, nao macoke gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, marahe kĩama gĩaku tũrĩa tũraraha ũrĩa ũtwĩkĩire, no no tũgũgũcokeria ngatho. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Kũrĩ angĩ Mwathani mohetwo nĩ mĩnyororo ya ngoma, angĩ Ithe witũ wa matu-inĩ mohetwo ndawa-inĩ cia kũrebia, angĩ mohetwo njohi-inĩ, angĩ mohetwo maũndũ-inĩ moru Jehova. Kũu guothe Mwathani twagũtũma kuo Ngai, imwe nĩ ciana citũ Jehova, arĩa angĩ nĩ athuri aitũ na atumia aitũ Jehova. Kũu guothe Mwathani nĩkuo twagũtũma, na nĩgetha urugucanie Jehova mabataro maitũ mothe marĩa twĩ namo thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũririkane andũ acio twĩtanĩtio nao, tũmoneana moko-inĩ maku Ngai, ona ũgĩtũrathima wĩtĩkĩre kũmakora o kũrĩa mũndũ arĩ. Jehova Mwathani, ũmwarĩrie na rwario rwaku, na nĩgetha onake acokererwo nĩ wega waku. Nĩ twamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ tũkoretwo twĩna kĩrĩro kĩnene thĩinĩ wa bũrũri witũ, kĩnene biũ, tũkona ciana citũ ũrĩa iranyarirwo. Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũgakora andũ ona mena rũthũro, na tũkerira Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrĩa twekire Ithe witũ wa matu-inĩ. Na tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ watwĩrire tũngĩgagũkaĩra nĩ ũgatũigua, Ngai ũi Mwathani, nĩ tũragũkaĩra ona rĩu, no tũgwetereire Jehova, na nĩgetha ũke thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũrũgame na bũrũri witũ. Jehova, ciana citũ Mwathani nĩ twacikabithia thakame-inĩ yaku Jehova. Itirĩiragwo mĩciĩ, aciari makakoragwo na kĩrĩro. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tũraregana na ũhoro ũcio Jehova, tũgakwĩra atĩrĩrĩ Ngai, atĩ nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũkũgitĩra ciana citũ. Nĩkĩo Mwathani, ona arĩa matoĩ kũrĩa marĩ Jehova, onao no tũragwĩta mũrĩithi wa muoyo, na nĩgetha onao manengererie aciari ao Ngai. Ona ithuĩ ta bũrũri, rĩrĩa tũkuona makĩneanwo, nĩ tũrakũgoca Ngai na tũgakwĩra nĩ wega Baba. Nĩkĩo Mwathani, na ithuĩ tũngĩkorwo ta bũrũri nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie Ngai, marĩa mangĩtũma ũtũrekererie na nĩgetha tũnyarirwo nĩ thũ, Ngai Mwathani, tũrekere ta bũrũri, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, kĩrĩro gitũ gĩgũkinyĩrĩre Ngai, ũcoke gwĩka ũndũ wa magegania tũtangĩhota gũtarĩria. Na tondũ nĩ wĩkaga magegania maku Ngai rĩ, no tũramenya nĩ kũrĩgĩa ihinda tũkwĩre atĩ Ngai nĩ tũkenete nĩ ũndũ nĩ ũgarũrĩte bũrũri witũ. Nĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku Mwathani, bũrũri witũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku, no tũgwĩtereire Ngai na nĩgetha ũtwĩkĩre magegania. Tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ irathimo nene nene ũtũrathimĩte. Ona tũkĩgerera maũru-inĩ marĩa tũgereire, ndwagĩte gũtũrathima ona kũu mĩciĩ-inĩ, ndwagĩte gũtũrathima o mũndũ rita rĩake. Nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa, gũtirĩ mĩciĩ tũraigua ĩna thĩna wa irio. Nĩ ũthiĩte ũgĩtũrathimaga na kĩrathimo kĩa irio Mwathani. Ona arĩa Mwathani mangĩkorwo matakinyĩrĩirwo nĩ kĩrathimo kĩu, twamaneana kũrĩa guothe marĩ, na nĩgetha onao maririkane, onao marathime. Nĩ tũbatairio nĩ mbura ya igũrũ Jehova, nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte mĩgũnda. Twacũthĩrĩria Ngai, nĩ tũrona ũrĩa mĩgũnda ĩna riri. Twahoya Mwathani ũtũhe mbura, na nĩgetha irio icio i mĩgũnda ciagĩre, na nĩgetha tũcoke kuona cia gũtũtungatĩra. Nĩkĩo Mwathani, nĩ tũgwetereire na hinya waku wa igũrũ. Na rĩu ta bamĩrĩ ya Mũkũi, ithuĩ tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ tũgũkwambararia Ngai, nĩ ũndũ ndũrĩ watũtiganĩria mĩaka ĩrĩa yothe twanakũhoya. Rĩrĩa twanatonya nyũmba yaku, nĩ tumaga na irathimo Jehova. Ona rĩu no twetereire irathimo ciaku, tũkĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima na atungatĩri arĩa tũheaga Mwathani, tũkĩririkana mũtungatĩri iria Dini Grace ũrĩa twĩnake haha na bamĩrĩ yake, tũkĩririkana ona ndungata cia Ngai iria imũteithanagia nao. Twĩna leaders na nĩ tũrĩ na ateithĩrĩria a athuri a kanitha arĩa mamũteithagĩrĩria. Ngai othe Mwathani, nĩ tũramaneana moko-inĩ maku, na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kĩrathimo gĩaku rĩrĩa moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Nĩ njũĩ Mwathani nĩ wĩra mũritũ marutaga, no rĩrĩ Mwathani ũtwĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ no twage kuona, no we nĩ wonaga wĩ hitho-inĩ yaku. Kĩmateithio nao kũgĩa na hinya wa ngoro, ona rĩrĩa mbara yaritũha, ona rĩrĩa wĩra waritũha wotungata Mwathani, matũre harĩ we, nĩ ũndũ wĩra waku ti wokombo ona hanini. Nĩ tũĩ nĩ wĩrathimagĩra andũ aku ona wa Kristiano makĩruta wĩra, makĩria ona mwaka ũyũ tũtonyete. Mwathani, mahe kĩheo kĩa wendo na gĩa kũheana na wendo, tondũ twĩraga atĩrĩrĩ Ngai, atĩ kĩrĩa tũheanaga na wendo nĩ ũkenagio nĩkĩo. Reke makĩruta indo ciao thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ no iria ũmarathimĩte nacio, marutage na wendo, na nĩgetha indo icio igatuĩka ũteithio thĩinĩ wa kanitha, ona ikaruta wĩra ũrĩa mwagĩrĩru, andũ aku magakinyĩrwo nĩ wega waku. Kĩmarathime onao rĩrĩa mekũruta wĩra mĩciĩ-inĩ yao. Rĩrĩa mekumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ, rĩrĩa megwĩka maũndũ marĩa mareka, maheage kĩrathimo gĩaku na ũkarathimaga wĩra wa moko mao, na nĩgetha matũre monaga, na nĩgetha makone cia gwĩtungata na cia gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakwĩra nĩ wega tondũ ndũrĩ watũtiganĩria. Gĩtũhe hinya Ngai, no tũhotere ũcio mũru ũrĩa ũkaga gũthagathagia andũ aku, akĩmera atĩ kanitha nĩ ũrutirwo mũno maũndũ maingĩ marĩa okaga gũthagathagia. Mwathani maririkanie atĩ irathimo ciothe ikiumaga na kũrĩ we, na nĩwe ũrathimanaga, na nĩgetha ũtũrathimage na ithuĩ tũgatwarithia wĩra waku na mbere. Ona arĩa mekũbatara gũtungata ũtungata, Mwathani nĩ tũĩ onaguo kũrĩ andũ moigaga ndigũtonya hau nĩ ũndũ ndingĩhota. Mwathani ti mũndũ ũhotaga, nĩwe ũmũhotithagia. Ũrĩa Ngai ũngĩorota thĩinĩ wa ngoro yake, no muonie Mwathani atĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũtungata. Hehenja ngoro icio Mwathani, na nĩgetha ona mahinda marĩa tũgũthura athuri a kanitha, rĩrĩa tũgũthura andũ arĩa mabatarĩte ũtungata-inĩ waku, Mwathani ũkamarĩria, nĩ ũndũ we wamarĩria na mĩheehũ yaku, nĩ megwĩtĩkĩra gũtungata ũtungata waku, nĩ ũndũ ũtungata waku ti wa ũkombo ona nini, na nĩ wĩrathimagĩra andũ aku. Twekabithia thakame-inĩ yaku ta Kristiano a Mũkũi. Ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũrehire na twaikara thĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Thengio nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩkĩhĩtũkio nĩ ndungata yaku. Kĩhingũre ngoro citũ Mwathani na meciria maitũ, na nĩgetha ũtũrathime, na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrathimwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrathime twakũhoya. Tũkũhana ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Twasema asante Baba, twasema asante, twasema asante ewe Mungu. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya, mũrĩ arathime, tũrĩ arathime ithuothe. Ngeithai ũguo. God is good and all the time. Happy New Year. Mwaka ndũrĩ ũrakũra, geithio ũcio mũriganĩtie no ũkona ndũrĩ ũramũria nĩ njambo ya Ngai. Ũkĩmũrie wiki yaku, mwaka mwerũ ũragũtwara atĩa? So nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo e mwĩhokeku. Geithaniai biũ nĩgetha o mũndũ aigue atĩ e nyũmba-inĩ ya baba. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ mwaka ũyũ tũretĩkia nĩ mwaka witũ, tũrerirwo tũkĩre tũthiĩ. Mwathani arogocwo, we move on, nĩ tondũ thabarĩ nĩ nene, twĩ Januari na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgwĩtĩkia nĩ egũthiĩ mbere itũ, nĩ egũtũnyita na guoko gwake, nĩ egũtũgitĩra kuma kũrĩ thũ, na atwehererie mĩrimũ na ndwari ciothe, atũhithe tha-inĩ ciake. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, Ngai arokũhitha tha-inĩ ciake. Arotũhitha tha-inĩ ciake, atũtongorie na ũtugi wake mwega, ona tũkĩruta mawĩra maitũ, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere gũtũtuga na ũtugi wake. Thengio nĩ hau twakinya. Mweke ũyũ nĩ ngwĩta kanitha madukani, mũgoce Ngai na rwĩmbo. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Jehova etanire na mũgambo akĩũria nũ gũthiĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akaheo mathani, akaheo mathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩgũ ona kana gũcoka na thutha, anĩrĩire na mũgambo akiuga, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ ngũthiĩ. Tũrorete kwambata kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, kĩmetametaga ndeto cia ũthingu, ũthingu wa Mwathani, ũthingu Mwathani. Ũmũthĩ Jehova nĩaretana akoria, njũragia ndĩ matu-inĩ, nũrũmbũyagia ndeto ciakwa, arathi ta Musa, arathi ta Musa. Tũrorete kwambata kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, kĩmetametaga ndeto cia ũthingu, ũthingu Mwathani, ũthingu. Ani aici matikambata kĩrĩma, itharia nacio itikambata, ehia othe makaharũrũkio othe, marorio yama nĩ marorio ya nĩ arĩa matakambata kĩrĩma. Ngoma nĩagoka na ibuku rĩake amathome o mũndũ rĩtwa rĩake, marorio ya marorio ya hĩndĩ ĩyo mambie gũtetia ngoma, mamũrie mũcara karĩ mwaki na wĩra mũnene twanaruta, kaĩ ngomota kaĩ ngoma merethiĩ no mweragwo ona kũmenya no mwaga gĩtũro ndirĩ kĩngĩ no mwaki na mũkĩnũ ĩra na mũkĩ ĩmbugĩrĩrio nene gakorwo thĩ kĩrĩro gĩtagakinya mũico, makĩũria narĩ korwo nĩtuo twĩrirĩre, twĩrirĩre. Ĩmbugĩrĩrio nene gakorwo thĩ kĩrĩro gĩtagakinya mũico, makĩũria narĩ korwo nĩtuo twĩrirĩre thani twĩ Mwathani, mbugĩrĩrio nene gakorwo kuo kĩrĩro gĩtagakinya mũico, makĩũria narĩ korwo nĩtuo twĩrirĩre Mwathani, twĩrirĩre Mwathani. Thank you, tũmahũre rũhĩ rwega kanitha madukani mũkinyĩre o hau. Ngai athiĩ na mbere kũmũhe divine grace. Mweke ũyũ nĩ tũgwĩta our secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Karibu. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa mweri wa January mwaka ũyũ wa 2025. Tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Hena mũtumia wĩ haha. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩtongorio na tũgĩthiĩ na mbere na service. Ndĩramũnyita ũgeni handũ-inĩ ha area dean na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa maratũrũmĩrĩra online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩguo tũgũcokia mbeca iria tũkoragwo tũgĩ save tũrimũ-inĩ twitũ. Ihinda rĩu rĩakinya nĩ tũkwĩrwo. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha project. Kiumia kĩahĩtũkire English service matũheire 8440, Kikuyu service 11,025, ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,465. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ Bethi wa Njĩra wa Kamau, na tũthiĩ na mbere tũgĩsapotagi wĩra ũcio wa Mũcatha. Kuma kũrĩ Kama nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na ithurano kũrĩa seminar room mũthenya wa Kiumia thutha wa service ya Gĩkũyũ. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4. Mũndũ ũngĩkorwo arĩ hau na ena batara rĩa kwenda kuona athuri a kanitha mũthenya wa Sunday ya gatatũ ya mweri ũyũ, nĩ kũhingũrĩtwo mũndũ ũngĩenda kuona athuri. Kuma kiumia kĩ mbere itũ kĩa mweri 19, Sunday School na Teen Services cirĩambagĩrĩria thaa 2. Mũmenyithie ciana iria ciĩ kũu mĩciĩ-inĩ atĩ Sunday School na Teens cirĩthomagwo citwaranĩte kwambĩrĩria thaa 2. Nĩ tũkwambĩrĩria irathi cia kwĩruta nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko na kũgeithio, nĩ ikambĩrĩria mũthenya wa mweri 19, nĩ Sunday mbere itũ, thaa 1:30. Mũndũ ũngĩenda kwĩyandĩkithia no one evangelist. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia fellowship ya mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo kũrĩa kwa Neri wa Gaca, itũũra rĩa Jerusalem, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa Mother Mercy Home ĩrĩa ĩtagwo Kago Human Care, nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ magakorwo makĩrora nakuo kuma mweri Januari ya mweri 20 kinya mweri 23. Nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ cia magego, na Januari 20 kinya 23 nĩ gũgakorwo gũkĩnoranwo na mĩrimũ yothe, na Januari 27 na kinya mweri 30 nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ arĩa maroraga mĩrimũ ya atumia. Ngwatanĩro cia matũra nacio ihana ta ũũ: Judea nĩ marorio matithie thutha wa service, Gariri magathiĩ kwa Alice Gacerũ Jumaine thaa 10, Bethlehem kwa Wamboni wa Gĩcui Jumaine thaa 10, Nazareth kwa James Njega Ganyenye Jumaine thaa 10. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana ta ũũ: nĩ twanĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa Kiumia ũhoro wa Shiro Players iria igathiĩ na mbere mũthenya wa Juma ya mweri 25 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na marĩhi nĩ ciringi 300 ma kũingĩra kũu. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ ekwenda ũhoro ũyũ wa gũkanathi mahoya maya, eyandĩkithie nĩguo tũbange ũhoro wa transport tũkĩmenyaga marĩhi marĩa makarĩhwo. Kũrĩ andũ mareĩta Everclear Optics, nĩ maroiga nĩ makarora na maitho kũndũ kũretwo Medwin Canaan kwa MCA mũthenya wa Juma ya mweri 17. Nĩ maroiga nĩ makoragwo na maitho na macicio ma gũthoma marĩa mendagia 3,500, Na mangĩ maretwo bifocal ma ciringi 500. Kuma Sweet Pea Playhouse Daycare nĩ maratwĩra nĩ marahingũrire handũ ha gũtwaraga ciana haha Karura matuka-inĩ thutha wa nyũmba ĩrĩa ĩrakirwo ya Morning Star Business Center, na maroiga maroya ciana cia kuma mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ, na nĩ maroiga mena maũndũ maingĩ marĩa marĩmaheaga, na mũndũ ũngĩenda ũndũ ũyũ no one Peris Joram na nĩ ekũmũtarĩria. Kuma andũ mareĩta Parazoro Technical and Vocational Training Center nĩ maraiga nĩ magakorwo na thikũ 3 cia free care mentorship kũrĩ andũ arĩa mararĩkirie kĩrathi kĩa form 4 kuma mweri 15 January nginya mweri 17 January, na maroiga marĩhi hatirĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Thank you. Appreciate rĩngĩ our secretary. Thank you so much. God bless you. Rĩu Beth ũka nĩgetha woe ihiga na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Nĩgatiga nĩgaka gekũnegenagira nĩkĩo itekũigua mũgĩcokia. Ha marĩtwa makwa nĩ ũguo mwaigua ndatanjwo nĩ kwaya, no ndĩ marĩtwa maingĩ tondũ nĩ njĩtagwo wa Sonko, wa Mbũgua, wa Njeri, wa Gĩtonga, macio mothe nĩ makwa, wa Maathai, macio mothe nĩ makwa. No ndikenagio nĩ macio mothe, ngenagio nĩ gwĩtanio na Mwathani Jesu ũrĩa wanjĩtĩire muoyo akĩmenyithia nduĩke wa gũthiĩ na ndigacoke kwĩhia. No ndiagaga kwĩhia, nĩ njĩhagia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ njaragia rĩngĩ mũno kana ngona rĩngĩ kana ngagerera ngarakaria Ngai. No nĩ ũndũ wa kwĩrira na gũtuĩka wa kũhera, agatuĩka wa kũndekera na tũgatuĩka a gũthiĩ thabarĩ nake. Mũthenya wa ũmũthĩ nderwo njũke njoe ihiga, na mũhoi ũrĩa wahoya nĩ wahoya wega, tũtikae kũnoga nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩka wega. Esther nĩ ngwenda tu no getha tũ confirm ũhoro ũcio wega, ũndutĩre thĩinĩ wa Galatia 6 mũhari ũcio wa 9, na nĩgetha tũigue atĩ ũguo nĩguo tũtikũnoga, nĩ tondũ mũndũ wa thĩ nĩ anogaga nĩ maũndũ maingĩ mũno, no Ngai witũ ndanogagio nĩ ithuĩ, aratũmenyithia tũtige kũnoga, nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwo. Mũhari ũcio wa 9, o ũcio tu. Agalatia 6 mũhari wa 9, ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya, nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Mwathani agocwo. Kĩo mũndũ ndekũgetha hĩndĩ yake, gũtiramakania kana we ũkũgetha ũmũthĩ kana ũkagetha rũciũ kana ũkagetha rĩ. Ngai nĩwe ũĩ rĩrĩa ũkagetha. Tũhandaga mbembe tũkamenya tũkagetha mweri mũna, no Ngai witũ nĩwe ũkoragwo akĩmenya hĩndĩ ĩrĩa tũkagetha. Koguo nĩ wega tũkĩre, tũke tũhande nĩgetha hĩndĩ ya kũgetha yakinya nĩ tũkagetha ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ndikũina tondũ nyinaga mũnene wa Praise and Worship akandehera gĩthĩna. Tũhe rwĩmbo na nĩgetha tũtuĩke a gũtongorio nĩ ũhoro ũcio. Tũhe rwĩmbo na niĩ nĩ ndahanda nĩgetha ngagetha hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Tũinĩrei nyĩmbo iria ra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩore mũtũkenie. Ngai mũtaĩ Ngai witũ, Ngai mũtaĩ ũrĩa ũtariĩ. Cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ inaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake. Ngũyagĩra tũmenya tũrĩore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtaĩ Ngai witũ, taĩ ũrĩa ũtariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Tũinaga arĩa manũrũra. Mũndũ ohore Gũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Mwathani agocwo. Gũtirĩ na igai rĩa ũkombo, nĩ tũkagaya mahinda ma Ngai makinya. Thank you, mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you tumuhũrĩre rũhĩ rĩngĩ. God bless you so much. Thank you, God bless you. Mweke ũyũ nĩ tũgwĩta arĩa meharĩirie kũgatha Ngai na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kana o ngatho ĩngĩ, nĩgetha njũria wa Iria Dean nĩgetha ahoe hamwe na arĩa megũka. Kwaya. Angĩkorwo wĩ hau ũikarĩte thĩ na wĩkaga tithe yaku na paybill, kindly ĩtĩkĩra kũrũgama onokorwo ndũgũka haha mbere. Akorwo ũrutaga tithe yaku na paybill na ũikarĩte thĩ, ũrũgame tũhoe hamwe. Rekei tũhoe. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twakwambararia mũno mũno ona twagũtĩĩa, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene mũno marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe ũrathimaga andũ aku o mahinda marĩ mothe, o ta ũrĩa warathimaga Isaka akahanda kwĩ riũa na akagetha. Ũguo noguo Mwathani wĩkĩte andũ aya aku, nĩ ũmarathimĩte ona ihinda rĩrĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ mũno mũno ma mĩonere ya indo. Na nĩ wega Mwathani, tondũ no ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkoretwo ũkĩmatuga na ũkĩmeka wega. Rĩu moka gũgũtungata na gĩcunjĩ kĩao kĩa mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ona ngatho ingĩ ciothe Mwathani. Aya maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ona angĩ our online tithers o kũrĩa guothe marĩ, nĩ twamaneana moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Amũkĩra igongona rĩrĩ makũruta kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao, na nĩgetha Mwathani nawe wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmaramĩria mĩhaka, na Ngai wĩtĩkĩre kũmakũmĩra cianangi cia mĩhĩrĩga yothe iria ingĩtuĩka cia kwananga indo ciao, nĩgetha magage gũkinyĩrĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Ngai, nĩ twagũthaitha ũikaranie hamwe nao, ũthiĩ na mbere ũkĩmatugaga na ũkĩmarathimaga, ũreke matũre meonagĩra mwago wa Jerusalemu matukũ marĩa mothe megũtũũra muoyo, na ũmatũre mambaragia rĩtwa rĩaku Ngai ũthingu-inĩ wa ngoro ciao, na matũre makwendete. Nĩ twagũthaitha rĩu Mwathani, kĩmoyo ũtwarane hamwe nao, ũmarathime na ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Thank you Ngai ũrotũgĩra, no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci. Thank you Ngai ũrotũgĩra, irogũcokerera. Thank you Ngai ũrotũ. Mahinda maya namo nĩ twanĩrĩirwo mũthenya wa Sunday, ũmũthĩ nĩ tũgũka kũrehe kũhingũra tũrimũ. Rĩu mũndũ wothe wĩna karimũ gake, ona ngorwo tũtiheanaga tũrimũ tũrĩa twa mabati, karimũ karĩa kega githĩ gatigĩikaraga ngoro-inĩ ya mũndũ. Rĩu kondũ wa ũguo, mũndũ wothe ũkwenda gũka kũrehe karimũ gake, indo iria ciothe akoretwo aigĩte mwĩhĩtwa ũrĩa arĩire na Ngai kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, mahinda maya nĩmo mega nĩgetha andũ macokie tũrimũ. Andũ macokie tũrimũ, na andũ magĩcokagia tũrimũ nĩ tũgĩaga na mahinda ma gũthikĩrĩria ũrĩa andũ moigaga. Ndĩroiga ũguo nĩgetha arĩa maracokia tũrimũ twao macokie. Nĩ tũgĩaga na mahinda ma gũthikĩrĩria, tũkaigua ũrĩa andũ moigaga na ũrĩa andũ mendaga, na nĩ kĩhoto gitũ ta athuri a kanitha rĩrĩa twaigua tũgeka ũrĩa tũgwĩka, na mũndũ ageka ũrĩa areka na njĩra ĩtarĩ ya kũringĩrĩrio, na njĩra ya kwĩyendera. Na rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ tũragĩire na meciria mamwe marĩa mararĩizirwo nĩ mũkristiano ũmwe, na aratũririkania atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ twakoragwo na kĩndũ twetaga pillars, na pillar nĩ gĩtugĩ, na andũ nĩ marutaga itugĩ ciao. Mũndũ akeranĩra o mwaka o mwaka arĩrutaga gĩtugĩ kĩa mbia cigana ũna, akehe mwangĩ, akeigĩra kiwango kĩrĩa ekwenda gũkorwo akĩruta. Na kũragĩa na request ya atĩ ũhoro ũcio twĩtĩkĩre kũũriũkia, gũtarĩ mũndũ ũkũringĩrĩrio, nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigua ena rĩtana rĩa kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa pillar aingĩre mwaka-inĩ ũyũ ta ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Mũtaratara wa pillar warĩ wambagĩrĩria mũndũ aheanage, oige niĩ ndĩrĩheanaga ciringi 12,000 mweri, over and above indo iria ingĩ ciothe ũheanaga kanitha-inĩ. Nĩ wagĩa mwĩhĩtwa wa kũheanaga 12,000 mweri. 12,000 mweri nĩ mbeca cigana o Sunday, o mweri? 12,000 mwaka ithe ti 1,000 o mweri, o mweri o mweri. Kwĩna andũ mehĩtĩte mwĩhĩtwa wa 1,000 o mweri o mweri. Kandi ĩno nĩ ya haha, na no wega kuga atĩ ĩno ti taithi, ũyũ nĩ mwĩhĩtwa. Na arĩa angĩ nĩ magĩte na mwĩhĩtwa wa kũrutaga ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ na 36,000. 36,000 nĩ 3,000 o mweri o mweri. Mũndũ akeranĩra nĩ arĩtungataga na 3,000 o mweri o mweri. Na gũkagĩa na angĩ nao moigĩte nĩ marĩtungataga na ngiri 60. O mweri o mweri mũndũ akeyandĩkithia akoiga mũhothi wake wa pila nĩ ciringi ngiri 60, ũguo nĩ kuga nĩ 5,000 o mweri o mweri. Na nĩ kwarĩ na bahasha yarĩ haha, ĩno ndĩatuĩtwo nĩ mbeca cigana, yarĩ mũndũ aigue kĩrĩa ekwenda kũrĩa mwĩhĩtwa nakĩo aheanage o mweri oro mweri kĩrĩa ekwenda kũheana. Na rĩrĩa ũhoro ũyũ ũrokire na ũroka na Akristiano, tũtiũteaga tondũ nĩ tugaga kwahota gũkorwo no ũcio ũmwe ũraria, no kwĩna angĩ aingĩ mũno makirĩte na mangĩheo mweke no matungate. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrurumũkia pila yaku nĩ wathiaga nayo na mbere, mbahaca ici nĩ igũkorwo na Wanjoramu twarĩkia, na no ũkĩone Wanjoramu. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũtungata ũrĩa twĩtaga wa Dorcas Ministry. Mwaka ũyũ ĩthirĩte tũtikoretwo tũkĩheana mbahaca ici cia Dorcas, no nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ ikũmbĩ ritũ rĩtiagaga kĩndũ rĩrĩa twĩtaga ikũmbĩ rĩa Ngai. Nĩ mũheanaga iheo nyingĩ, mũheanaga irio na tũgateithĩka tondũ nĩ tũhotaga kũhe andũ angĩ aingĩ. No ũngĩigua we rĩtana rĩaku nĩ rĩa mbahaca, nĩ ũkwenda kũgĩa na mbahaca yaku ya Dorcas Ministry, rĩu wĩna freedom ya gwĩka ũguo. Nayo ĩno ndĩrĩ kĩgeri, nĩ kĩrĩa mũndũ ekwenda. Ngatho tũrĩ athĩki nĩ tũgeragia mũno, no mũndũ ũkũigua no agĩe na ihinda rĩa kwenda gũcokia ngatho. Mbahaca ici ciothe ikoragwo cikuo nĩ ũndũ wa mawĩra macio. Kwoguo harĩa ũkũigua mwathani agĩgũteithia mwaka-inĩ ũyũ, rĩu wona Wanjoramu nĩ mũgũtwarana. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ mũcemanio ta athuri, tũmenye kũrĩa twarora mwaka-inĩ, na nĩ tũraiguithanĩirie nĩ tũkwenda kũgĩa na wiki ya mahoya ĩrĩa tũkaingĩra kuma mũthenya wa rũciũ. Wiki ĩno ĩgũthiĩ ũũ, tũgũkorwo na mũthenya wa kũhoya na kũhinga, na nĩ mũndũ ũretuĩra na ngoro yake. Niĩ ngwenda kuoya mũthenya mũna, ona tũtigũkorwo tũũĩ no we nĩ ũkũũmenya, ũgĩe na ihinda rĩa kwĩhinga na kũhoya. Na ti kwĩhinga ũikare ũguo, nĩ kwĩhinga na ũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩhoya. Ndũgakorwo nĩ hunger strike wĩ nayo, ti fasting. Koguo rĩu nĩ wega mũndũ akorwo akĩmenya ndĩrehinga nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa kũhoya, tũthaithe Ngai. Maũndũ ma kũhoya nĩ maingĩ mũno, toguo maitũ ahoya twaigua, na tũkĩrĩ na wĩra mũnene wa gũthaitha Ngai. No tũrerana atĩrĩrĩ, ona tũkĩhoyaga twĩna kũu ũguo rĩ, nĩ tũgũceti thikũ 3 wiki-inĩ ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania gũkũ. Tũkahingũra mũthenya wa rũciũ, andũ arĩa othe mekwenda gũkanoka mahoya rũciũ kuma thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu nginya thinacara na nuthu, tũrekĩrire hau nĩgetha andũ aingĩ mũno makorwo nĩ maumĩra hihi mawĩra kana o kũrĩa mũndũ agĩthiaga. Tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu nginya thinacara na nuthu, tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na tũgĩe na ihinda rĩa gũthaitha Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere. And then tũgacoka tũcemanie Wednesday o mathaa macio thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu nginya thinacara na nuthu, kana harĩa mwathani agatũteithia, na tũcoke tũcemanie Friday o mathaa macio thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu nginya harĩa mwathani agatũteithia. Tũcoke ithuothe tũgagĩkorwo kanitha-inĩ twĩ Sunday, nĩgetha Sunday afternoon tũkagĩa na mahinda ma gũka ithuothe, ithuothe twĩturanĩre hamwe, nĩgetha tũturanĩre mahoya macio maitũ me mothe, twĩre Ngai nĩ tũkwenda atwarane na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mũndũ nĩwe ũmenyaga ũrĩa ekwĩhinga, tondũ mũndũ nĩ mũũgĩ na maũndũ marĩa ekaga. Andũ nĩ mekaga kĩndũ twĩtaga dry fast. Dry fast nĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ona kĩ ũngĩrĩa ona kana na ndũngĩnyua maĩ kana anything. Nĩ kũrĩ na nĩ tugaga ha ũgĩ ona muona he ndũhiũ, tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ anyuaga ndawa nĩ wega kũgĩa na ũgĩ, nĩgetha mũndũ ũcio ndagathiĩ thĩinĩ wa dry fasting acoke atũrehere thĩna. Mũndũ ũcio nĩ athiaga fasting partial, akanyua maĩ kana akanyua kĩrĩa ekũnyua, kana agagĩikara ũrĩa egũikara. No nĩ wega o mũndũ o mũndũ witũ aigue nĩ anyitĩrĩra kĩ, nĩ anyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩna. Na mũthenya wa Sunday nĩguo tũga climax, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Finally, wona twarĩkia service ĩyo ũmũthĩ twahunjĩrio ndagĩka 10, nĩ tũkũgĩa na open forum nĩgetha tũigue mawoni manyu, tũmũthikĩrĩrie, mũtwĩre mwaka-inĩ ũyũ mũrenda twĩke atĩa, nĩ atĩa mwega tũrekire last year, nĩ atĩa ũru tũrekire last year, hatarĩ na ĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa mũndũ kũigua rĩu nĩ ndaheo hĩndĩ ya kũgũtha mũcumarĩ, nĩ mũndũ aheane mawoni make positively. Nĩ twataũkwo? Koguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhunjĩrio, koguo tũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũkũina rwa mũhunjia, tũrehe mũhothi wa kwĩyendera, nĩgetha thutha ũcio tũtikuma nja. Mũcemanio ta ũyũ nĩ twawĩkire Sunday na gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Ĩĩ, na nĩ twawĩkire Sunday na, na gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Na nĩ ũndũ wa mũndũ, kũrĩ andũ amwe matiendaga kũ matiendaga kwaria makĩonagwo, mendaga kwaria makirĩte. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ niĩ no nyende kũheo karamu na karatathi nyandĩke. Na please, ona wakinya kwandĩka, wandĩke maũndũ mena afya, ti maũndũ ma gwĩka atĩa, ti maũndũ ma kũharagania, wandĩke maũndũ ma gwaka nĩgetha tũgĩkĩambĩrĩria mwaka tũmenye kĩ kũrĩa tũrĩ. Hau nĩ hega. Koguo after this, after mahunjio, nĩ tũgũkĩgĩa na ihinda rĩu rĩa kũheana mawoni maitũ nĩgetha tũthondeke, tondũ wendo witũ nĩ gũthondeka na ti gũthũkia. Tũrũgame na igũrũ, na wona twarũgama na igũrũ twambĩrĩria kũina rwĩmbo rũrũ, andũ mambĩrĩrie gũka makĩrehage mũhothi wao wa kwĩyendera nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũhote gũtwarithia wega. Na twĩna mũhunjia witũ, nĩwe ũgũtwarĩria kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Rwĩmbo namba 72 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, namba 58 nyĩmbo iria ngũrũ, Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno. Kwaya. Ndĩkĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani Jesu aheo goci. Mwaka onakorwo rĩu twĩ mweri 12 no mwerũ. Na andũ amwe nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga tene tondũ ona amwe nanga Christmas mamĩrĩirie kuma mweri twendi, amwe tũtiĩrĩga kuonana. Happy New Year. Thank you mũno no mwerũ wa 2025. Ngai nĩ agĩtwĩkĩte wega. Rĩrĩa gũkũrũgamaga ageni nĩ nyonire he mũndũ ũrũgamire, rĩtwa nĩ Stanley Kĩng'oi. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ithomo rĩrĩa tũthomeirwo nĩ teacher Esther, mũtumia wa TPs, atũthomeire wega mũno. Nĩ ndĩranyitwo nĩ magerio ndikere arĩa mokire tene tũthomete tũrĩkĩtie gũthoma ĩ tene mbere tũrĩkĩtie gũthoma nĩgetha hihi mathiĩ makamenya tũrathoma kũ, no tondũ ahunjia nĩ ega nĩ megũkiuga harĩa nĩ ngũkiuga harĩa tũthomire. Twĩ mwaka-inĩ wa 2025, nĩ tondũ Ngai nĩ aguũrĩirie na akĩhe bishop witũ ũguũrio wa gũtũheaga muoroto kana thimu ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia o mwaka. Ta ĩrĩa mwaka ũyũ nĩ thĩinĩ wa thama ĩyo mũrango wa 14 kwanjia 1 gũthiĩ na mbere. Nayo ya mweri ũyũ wa Januari, na nĩyo ngwaria nayo ũhoro wayo, ya thĩinĩ wa Thamaki wa mbere mũrango ũcio wa 19. Koguo arĩa makinyire mbere itũ tũrĩkĩtie gũthoma, tũthomire thaa ĩyo Athamaki wa mbere 19 kwanjia hau 1 gũgĩthiĩ na mbere, na nĩyo ngwaria nayo. Na ndauga Jesu Kristo nĩ mwathani ona ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ atũmenyereire na agatũhe thayũ. Twĩna bamĩrĩ yakwa arĩa tũtigire nyina Abita magĩthiĩ gũtungata kanitha wake, nake nĩ tũgĩtiganire wega. Ngwaria ciugo icio na ũhoro ũyũ onako nĩ ngũhutia mũrango wa 17, 18 nginya 19, na makĩria kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mwaka ũyũ nĩ harĩa mweri ũyũ nĩ harĩa Elijah erirwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ kĩrĩa he ũndũ wekĩkĩte thĩinĩ wa Elijah nĩgetha athiĩ agakorwo akomete rĩ, harĩa akomete toro rĩ, toro ũrĩa akomete ũcio nĩ toro wa kawaida. Na no ngwaria ũhoro wa toro, toro wa kawaida nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũtakomaga. Ona twĩ gũkũ rĩmwe nĩ tũkinyagĩrwo gagoka, na tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya baba tũtirĩ kĩũria tũngĩũrio gagĩũka, no nĩ ũgwati mũno tondũ no wĩrwo nĩ ũrĩa mũriganĩtie nake, werwo ũkĩre ũhoithie andũ magĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa na ti hĩndĩ ya kũhoithia. Rĩu toro woka nĩ toro nĩ wagĩkoma, na nĩ tũgĩkomaga ũngĩ toro wa kĩroho. Koguo toro ũcio wa kawaida gũtirĩ mũndũ ũtakomaga. Ona wa kĩroho nĩ tũiguaga nĩ tũkomire, tondũ wa kĩroho mũndũ anjagia gũkoma rĩrĩa arahoyaga, akona ndarahoya, akona ndarona kahinda ga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ona rĩrĩa tũgũthiĩ ngwatanĩro citũ, mũndũ akanjia gũkoma oro ũguo, akanjia gũtĩra mũthenya ũrĩa Ngai augĩte, ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wamũrage. Toro wa kĩroho ũgagĩthiĩ ũthiĩte. Mũndũ ahoithagia bamĩrĩ yake okona ndarahoithia, ũcio nĩ toro wa kĩroho. Ngai anjĩtĩkĩrie no ngũhota gũkĩaria naguo. Naguo toro wa kawaida gũtirĩ mũndũ ũtagĩkomaga, tondũ nĩkĩo no nĩ gũkĩrĩ nĩ kũrĩ arĩa magĩkomaga. Tũĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkoma ũtukũ tondũ mũthenya nĩguo tũrutaga wĩra, tiga arĩa magĩthiaga shift cia ũtukũ, ũgagĩkoma mũthenya, no toro wa mũthenya ũkĩrĩ mathĩna maingĩ mũno. Rĩu toro ũcio wa kawaida nĩ tũkĩũĩ gũtirĩ mũndũ na ũngĩkĩaga gũkoma wega ta ũrĩa ndagĩtarĩ augaga, onakorwo amwe makomaga magakĩria nginya ũrĩa ndagĩtarĩ augaga, na niĩ nĩ ngeragia gũkoma macio ma ndagĩtarĩ magakĩrema, tondũ nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũigana ũna. Nĩ nyendaga bamĩrĩ yakwa magakoma mbere yakwa nĩgetha njĩke tũndũ tũigana ũna rĩrĩa magĩkoma, na ngakĩbanga ũguo. Na rĩrĩa ngwaragia ũhoro wa toro, toguo Elijah akomete toro, kĩ kĩũndũ kĩnjũkire ndanjia gwĩciria ũhoro wa gũkoma na maũndũ, tondũ andũ me maũndũ maingĩ mũno mũhuro wa riũa marĩa meho. Ndaririkana hĩndĩ ĩmwe cũcũ wa itũ nĩ anjĩrire, rĩrĩa gũkura mbura nene na ĩna marurumĩ, ndũkanakome na ngara, tondũ rĩngĩ anga niĩ anjĩrire anga kwĩ ũndũ ũngĩũka ĩgwatũranie na gatagatĩ, na nĩ ndĩtigĩrĩte gwatũrania mũno, wagĩthiĩ ũkuga atĩa ndĩ mũndũ mũnini. Rĩu ũhoro ũcio ũngĩkĩmakia, ndiũĩ kana nĩ wa ma kana tiguo, no nĩ ũrokire kaũndũ kangĩ ndĩrakoririe mũndũ ũngĩ akĩũria ũhoro wa toro, arakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkomete na ngara rĩ, ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa tũthiaga rĩ, nĩ meranaga ũrĩa ũtũrorete rĩ, amba ũmwĩre oke arĩ we. Rĩu ndĩrakĩona hĩ, anga cũcũ witũ nĩguo anjĩraga ndigeke atĩa, ndiganakome na ngara tondũ no ngĩrwo ũka we nĩ ũrakorwo ũtũrorete mũno. Rĩu maũndũ macio ũhoro wa toro nĩ tũkĩũĩ ũhoro ũcio kĩrĩa, no anga nĩmo, no maũndũ hatirĩ na ũma thĩinĩ waguo, tondũ ũguo we wakoma ũkomaga na mwena, onakorwo nĩ nderutire gũkomaga ngomete ũguo na nda, ndigagĩkĩrwo na ihenya. Toro wa kawaida nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkoma na tũgagĩkoma wega nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩnogoke tũgĩthiĩ na mbere. No nĩ haha Elijah akomete rĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte akorwo akomete? Ũndũ wa mbere tũgĩthoma ũhoro ũyũ wa 19, Elijah nĩ kũroraga na hakorwo he mũnabii nyendete nĩ ciĩko iria ciekagwo nĩ mũnabii nĩ Elijah, tondũ Elijah erwo akere mũthamaki ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndacokaga na thutha arĩ na ũrũme wa gũthiĩ kwĩra mũthamaki ũguo ũrathiĩ ũguo gũtiagĩrĩire. Ona mũtumia ũyũ watũmĩte ũrĩa wa mũthamaki Jezebel, Jezebel nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, harĩa waragĩra Nabothu we nawe noho thakame yaku ĩgacũnĩrwo nĩ ngui. Ti andũ aingĩ mangĩũmĩrĩria kwĩra mũndũ ona makĩmenyaga nĩ ekĩte ũru, no Elijah erwo ndacokaga na thutha, agagĩthiĩ na mbere. No haha nĩ hakinyire handũ akĩmenya haha no ngũthara muoyo wakwa. Nĩkĩ gĩatũmĩte nake Jezebeli amwĩhĩtĩre? Tũngĩthoma kuma mweri wa mũrango wa 17, nĩ tũkuona maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli. Gũkagĩa andũ mũtumia ũgwĩtwo Jezebeli, tondũ etĩkĩtie ngai cia mĩhianano ciĩtagwo Baali, agacirehe bũrũri-inĩ. Na tondũ andũ amwe nĩ mendete gũtambũrwo nĩ andũ arĩa me itĩ-inĩ nene rĩ, andũ magagĩũka na maheni, akamũra anabii 450 mahenanagie atĩ nĩ moĩ kũratha mohoro, ũhoro wa kwĩyendithĩrĩria kũrĩ anene, na magakĩhĩtithia andũ aingĩ, tondũ marehaga maũndũ atĩ Jehova nĩ oigĩte, no nĩ ũnabii wa mathara, ũnabii ũtarĩ ho. No Elijah mũnabii wa ma wa Ngai agakĩrũgama wega, na nĩkĩo agĩthiĩ mbere yao akĩmera atĩrĩrĩ, andũ a Isiraeli, nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩtie ngai cia Baali mũno rĩ, mĩaka 3 ĩgũka na nuthu rĩ, gũtirĩ irera rĩa mbura rĩkaura gũkũ. Ta rĩu ũguo tũrahoya Januari nĩ yurĩte mũno, no niĩ kaĩ gwitũ mwena wa itherero, gwitũ gũtinaura, no mwena wa itherero nĩ kũraurire kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga, kũrĩa kwĩna mũthenya wa gatano nĩ kwaurĩte, ngakĩgĩa na mwĩhoko tondũ nĩ gũkũraga mboga na nyeni, koguo mwena wa rũgũrũ gwitũ gwakĩaga nĩ tũrĩgĩraga. Mĩaka 3 na nuthu gũtikura mbura ona hanini, na mbura ĩngĩkĩaga kura ng'aragu ĩgakĩneneha, na gũkĩgĩa na thĩna mũno, gũtirĩ maĩ ma kũnyua nginya ma nyamũ, nginya mũthamaki nĩ wathĩnaga, na gũkĩgĩa na thĩna mũnene mũno, tondũ Elijah nĩ augire gũtikura nginya rĩrĩa mũkamenya Jehova Ngai nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo. Na ũhoro ũcio ũgĩgĩthiĩ, na Elijah ningĩ hĩndĩ ĩyo akiumagara, na aumagara akĩrwo nĩ Ngai kũrĩa egũthiĩ, nginya rĩrĩa rĩmwe macemanirie na mũndũ ũmwe watungatagĩra Ahabu mũthamaki, metagwo Obadia, magĩcemania njĩra-inĩ, na akĩmwĩra tondũ mũthamaki nĩ wamwĩhĩtagĩra, ũcio mũnyariri ũgwĩtwo Elijah agĩtwo mũnabii wa Ngai, nĩwe ũtũmĩte bũrũri ũgĩe na thĩna mĩaka 3 na nuthu. No rĩrĩa Elijah eyonithanirie rĩrĩa erirwo nĩ Jehova, thiĩ ũkeyonanie kwĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ahabu mũthamaki, magĩgĩcemania na makĩng'ethanĩra. Kiugo kĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Ahabu erire Elijah, we mũnyaririthia wa Isiraeli. Nake Elijah akĩmwĩra, tinie mũnyaririthia, we nĩwe na mũtumia waku, nĩ tondũ wa ngai ici cia mĩhianano mwarehire, no kamũra anabii a maheni mahenanagie. Elijah makĩng'ethanĩra. No ũmũthĩ ũyũ, rĩu ndĩ mũrango wa 18, ũmũthĩ ũyũ nĩguo tũkũmenya Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo, na tũgwĩka ũũ, tũgũcaria ndegwa 2 tũthĩnje, na andũ aku anabii 450 mambĩrĩrie, na magĩcaria ĩrĩa noru. Na ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ gũcicina nĩgetha twacihĩhia mwaki ũkuma igũrũ. Wona mwaki wauma igũrũ ũcine nyama icio cigũkorwo ithĩnjĩtwo, kana ndegwa ĩkorwo ĩthĩnjĩtwo nĩ anabii a Baali rĩ, tũkĩhoyage Baali. No ona Jehova Ngai acokia mahoya makwa rĩ, tũhoyage Jehova Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, tũmenye Ngai wa ma, tondũ Elija nĩ oririe nĩ nginya rĩ andũ a Isiraeli mũgũtũra mũgayũkanĩte maita merĩ, mũkahatĩrĩria maita merĩ, mũkahoyaga ngai cia Baali na mũkahoya na nĩ mũĩ Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo. Mũgũtũra mũgayũkanĩte nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? O ta ũrĩa rĩmwe na ithuĩ matukũ ma tũgayũkanaga, ũkona wega mũno mũthuri ũrĩa nĩ ũrĩa tũthiaga ngwatanĩro nake, no tondũ tũrĩa arekanga rĩ, ona mũtumia ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ ũrĩa tũthiaga ngwatanĩro nake ĩ, he handũ atarathiĩ wega, na Agĩkũyũ maugaga hena ũrĩa na kanyama titi ndaramenyeka atĩ nĩ mũhiũ kana nĩ mũhoro. Ũngĩ aranjĩria rĩu tiga kanyama, nĩ kanyama nginya karanunga we gũgagĩthũka mũno makĩria. Rĩu nĩ wega mũno mũndũ kũmenyaga, mũndũ atige gũkorwo ataganĩirie maita merĩ. Akorwo nĩ wa kanitha, hoya Jehova Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Akorwo nĩ ũgũthiĩ mwena ũcio ũngĩ, no rĩu andũ maikaraga ta mataganĩirie gũkũ kwagĩra, no ndikenda kuma kwĩ Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Elija agĩkĩũria, nĩ nginya rĩ mũgũtũra mũtaganĩtie maũndũ merĩ? Amũrai, ũmũthĩ nĩ tũkũmenya. Na nĩ ma anabii a Baali 450 magĩtinda makĩhoya Ngai wao oke arehe mwaki, magĩtemengaga makanyũrũrũkwo nĩ thakame, no ngai cia Baali itingĩcokia mahoya. No ndungata ya Ngai kwanja ĩgĩkĩongerera mũno, ona ĩkiuga itĩrĩriai maĩ na mwĩkĩre rĩngĩ na rĩngĩ. No rĩrĩa ndungata ya Ngai yarũgamirie ihoya, nuthu ndagĩka ndĩakinyire, Ngai mwaki ũkiuma igũrũ na ũgĩcina ũgĩcokia mahoya. Ihoya rĩa mũndũ mũtheru wa Ngai, mũnabii wa ma Elija, rĩgĩcokio nĩ Ngai, na andũ othe makiuga, ĩ ti itherũ Jehova Ngai nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega na ti mwega wa gũkĩrwo rĩ, anabii acio 450 a maheni gũtirĩ wararire muoyo, na Elija akĩruta wĩra ũcio. Nake Jezebeli mũtumia wa mũthamaki, queen, akiuga toguo anabii acio othe makua, onawe rũciũ wakorwo wĩ muoyo, no Ngai tetagwo Jezebeli, tondũ hakorwo harĩ atumia manoneka gũkũ thĩ oru, Jezebeli nĩ namba ĩmwe. Anda nĩ agĩthire onako nĩ agĩtiga rũciaro rwake rũmwe arĩa mamũhana oru ũguo, agũthĩnia andũ hĩndĩ ciothe na gwĩciria andũ arĩa angĩ ũru. Elija magagĩthiĩ ũguo, na nĩkĩo Elija onire nĩ ngũkĩũrĩra muoyo wakwa, tondũ mũtumia ũyũ mũru ũũ ũguo ehĩta nĩ ngũkĩũra. No rĩrĩ, Ngai ndarĩkanĩtie nake. Haleluya! Wĩra wa Elija ndwĩkĩte atĩa? Ndwarĩkĩte, tondũ nĩkĩo gũthiĩ akera Ngai, rĩu niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkua nyume muoyo-inĩ, ndiagĩrĩire gũkĩra maithe maitũ arĩa marĩa makuire tene, tondũ rĩrĩ andũ othe nĩ manyũrũrĩtie kiugo gĩaku, matirarũmĩrĩra maathani maku, no niĩ nyiki ndigarĩte, ona niĩ njeheria muoyo. No Daudi, no Ngai mũraika, Ngai agĩtũma mũraika agĩra Elija, ũkĩra ũrĩe no nyue, amu rũgendo rũrĩa rũrathiĩ nĩ rũgũkũraihĩrĩria, nĩ rũgũkũnenehera mũno. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, we wĩ haha, tondũ gũtirĩ andũ arĩa angĩ, na nĩ ngwaria ũhoro wa kĩhiko mũno. Ĩĩ rĩu njaragia ndĩ na hinya tondũ twĩna nyina wa bita wakwa. Kĩhiko nĩ ngwaria mũno, tondũ hakorwo he kĩndũ gĩtũmaga andũ amwe maigua ta mekwĩruta muoyo, nĩ mũndũ ũrĩa mwahikanirie nake, either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Ũmwe eharĩria kũnyarira ũrĩa ũngĩ, ekũmũnyarira. Mũthuri ũcio arora ũguo akona niĩ ndiagĩrĩire, tondũ maciugo iria ndekio nĩ mũtumia wakwa, niĩ njagĩrĩirwo no kwehera. Amwe makegeria kwĩruta muoyo, ona amwe makahoyaga Ngai ameherie muoyo. Hakorwo nĩ mũrũ wa ithe witũ nake weharĩria kũnyũrũria mũtumia wake, ma ekũmũnyũrũria mũtumia erora akona ti niĩ no thaka ũrĩa wakwa, nĩ niĩ ndĩrerwo ũrĩa hana, ndĩ tũhũ tũhũ tũhũ, ũtangĩthira ũtangĩoneka. Na ma mũtumia agecokia akona Ngai njeheria muoyo. Angĩ makegeria kweheria muoyo. We mũrũ wa ithe witũ, tiga kwenda kwĩnina muoyo. Mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwenda kwĩnina nĩ tondũ wa atĩ nĩ wĩrirwo hana ũtakĩhana ũguo. We mwenyewe nĩ wĩhana, ona mangĩkwĩra na kana mauge atĩa, we ndũhana ũguo. Ona ũngĩcambio nĩ arĩa mũriganĩtie nao, andũ makuone nginya itũra-inĩ rĩanyu, we ndũrĩ kĩene, wĩ o ta ũkĩhana ũguo, na wombirwo wĩ wa magegania nĩ Ngai. Haleluya! Mwathani arogocwo. Tiga kwĩthĩka tũtige gũkua ngoro, tondũ nĩ tũmenekire kũrĩ andũ othe tũkĩruta wĩra, andũ othe no gũtũkĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua ta ingiuga ũndũ kana ta ingĩka ũndũ, tondũ ona waruta wĩra wega no ũkũmeneka. Wona we ni ta rĩrĩa andũ nĩ kũrĩa ndĩmethambaga, no na ngĩthamba no ahunyũkĩte. Ona rĩngĩ mũndũ no gakuo ka mũtumba wekĩra na magakumĩria wega, na ũkona ma mũhĩrĩga ũmwe wa Iburahĩmu ũgathiĩ kwĩ rika rĩake akanjia kũmwĩra, na tondũ ona mũndũ waku ũguo arang'ara ta makahena kĩmũndũ kĩ hau ũguo ndĩrona kĩirũ ũguo kĩrathiaga ũguo na gĩkari gĩtungu nĩkĩo kĩramũbanga ũũ, nama nama gũtarĩ ũndũ, tondũ kũrĩ andũ me roho mũru na mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũkĩra Jezebeli. Nake nake taguo mwarĩ wa ithe witũ wona aingĩrĩrwo nĩ maũndũ akanjia kwĩrwo mũndũ waku tondũ ũramuona ũguo, ona tondũ ũrona akĩanjia gũcererwo ũguo, ti wĩra aracererwo nĩ tondũ ena kaũndũ kangĩ. Hakorwo nĩguo mũndũ agakĩgarũra, hakorwo tiguo we wĩragwo ũgakĩgarũra, no mũndũ akae gũkinyĩrwo nĩ kwĩyagĩra bata. Toguo Elija ateng'eretio nĩ Jezebeli amũrage nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma, nĩ tondũ wa kũrũgama na Ngai wa ma, tondũ Ngai no nginya agatũmaga irathimo kwĩ mũndũ wake. Mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwenda gũkua ngoro kana wĩnine muoyo, nĩ tondũ wa rĩrĩ, no nginya wone ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na makinyanĩre harĩa wendaga. Haleluya. Mũrũ wa ithe witũ na tiga kwenda kuoneka hihi, tondũ rĩrĩa rĩrĩa rĩngĩ twaga kanyamũ mũhuko nĩguo nĩ ũkũigua mũndũ biũ biũ mwarĩ wa ithe witũ akĩra mũrũ wa ithe wao, nama nama we gũtirĩ we wagĩte ici hacia haha ũguo ndikũgweta nĩ cirĩkũ, we ũgĩte gũkĩra ũrĩ gakũhatang'ania nĩkĩ rĩu tũtangĩkĩhanana. Na no ũmũthĩ mũndũ atarĩ, tondũ kũharata kĩrĩ nĩ gũthĩna, mũndũ atamenyaga Ngai ũguo ũrĩa ũtaroĩ. O mũndũ aharaga ũmũthĩ, rũciũ ũgatonga ũkagĩa kĩndũ. Kũhara ti gũthĩna. Mũndũ akĩmenereria ũrĩa ũngĩ nginya mũndũ akona nĩ njagĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ anjeherie muoyo kana ndĩrute muoyo. Ayo ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ tũkuona ciana na tuone ciana ciana cia ciana citũ na tũcione cigĩtherema, tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ thĩ, Elija agĩgĩteng'erio nĩ Jezebeli, no Ngai ndarĩkĩtie nake, wĩra wake ndwathirĩte. Agĩkĩmwĩra, ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Haleluya. Rĩu mũndũ ekwĩrwo ũkĩra ũrĩe na anyue, no Elija nĩ mwega tondũ Ngai amũigĩire hau, agĩkĩrĩa na akĩnyua. Na irio iria arĩire mũthenya ũcio na akĩnyua rĩ, wamũheire hinya wa gũthiĩ matukũ 40 atekwĩhũgũra, tondũ rũgendo rũrĩa gũthiĩ nĩ rũraihu mũno. Twĩna rũge twĩna mũtũrĩre mũingĩ mũno tũbatarĩte. Ngai ena maũndũ maingĩ mũno arenda ũrute wĩra thĩinĩ wa bũrũri wake na kanitha wake na thĩinĩ wa itũũra ritũ, no tũtikae gũkinya tuone Ngai tondũ wa gũhatĩkwo nĩ aya na maũndũ marĩa twĩ namo matũhatĩkĩte, tũkona ta tũkinyĩte mũico. Ona rĩrĩa tũkĩrĩ na mathirĩ ma marũni, rũni no tũkũrĩha na tũthiĩ na mbere na twĩke maũndũ maitũ ũrĩa twendaga gwĩka. Tũtikae gũkua ngoro. Jezebeli agĩteng'eria Elija. Elija akĩona ndagĩrĩire, Ngai amweherie muoyo, no rĩrĩ, Ngai akĩra Elija, no menye nĩguo, tondũ thutha ũcio rĩ, Ngai nĩ athire akĩamũra athamaki angĩ. Elija nĩ aitĩrĩirie athamaki angĩ maguta erĩ, wa Isiraeli na wa Juda, na igũrũ rĩa maũndũ mothe agĩitĩrĩria nginya ũrĩa ũkamuma thutha. Elija, Elisha akĩrĩma na ng'ombe iria arĩmaga nacio. Ngai agĩthiĩ akĩmwĩra, ũyũ nĩwe ũgatuĩka mũnabii thutha waku. Na Elija agĩthiĩ akĩmũikĩria nguo ya igũrũ, nake Elisha akĩmuma thutha na agĩthiĩ kwĩra andũ ao, nĩ ndathiĩ gũtungatagĩra Elija. Wĩra nĩ mũingĩ mũno ũrĩa twagĩrĩirwo tũgũtungata, no Elija rĩ ndaigana gwĩka ũguo. Agĩkĩrwo, ũkĩra ũrĩe no nyue, na kĩrĩa tũkũrĩa tũtikũmakio nĩ kĩrĩa tũkũrĩa. Ngai nĩwe mũtũhei, o ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo, nginya irio cia kũrĩa nĩwe ũheaga, gĩa kwĩhumba nowe ũheaga, ti kĩo gitũ kĩrĩa tũrutaga nakĩo, Ngai nĩwe ũtũheaga. Nĩ wega mũno tũmenyage atĩ tũkũrĩa na tũkũnyua tondũ Ngai nĩwe mũtũhei. Ona irio ithi itũthĩnagia mũno na igathĩnia andũ. Andũ amwe makanjia gũthĩna, niĩ tũtirĩaga wega ta kwa ng'ania, ndiĩ ndahe ciana ciakwa irio ta cia ng'ania. Na irio nĩ irio, kĩrĩa warĩa Ngai agakĩhe. Ithuĩ rĩrĩa twarĩ hinya, ithuĩ rĩrĩa twarĩ harĩa twarĩ rĩ, tweraga Ngai, wona twanyua maĩ Mwathani ũkamatua iria. Na nĩkĩo ngengaga ũguo, hakwa mũtirĩ mwamenya, ndanyua maĩ Ngai akamatua iria. Tũna wĩtĩkio mũnene na tũkahota gũthiĩ na mbere, tondũ nda ndĩrĩ gĩcicio atĩ ũrĩa arĩire ciĩ ngũnja. Gĩtũ kana kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa ũrĩire, Ngai agakĩrathima thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, gĩgatwagĩrĩra tũkahota gũthiĩ rũgendo. Ũkĩra ũrĩe na ũnyue. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene mũno rĩ, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani mũrango wa kanana mũhari wa gatatũ, Ngai akĩarĩria Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwarĩ werũ-inĩ ndatũmĩire maithe manyu irio cietagwo mana, matoĩ kũrĩa ciathiĩ ciaumaga, tondũ matioĩ. No rĩrĩ, ti mũgate wiki kana ti irio cia nda itũragia mũndũ muoyo, ta kiugo kĩa Jehova kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Mũrũ wa Ithe witũ, mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ciugo cia Ngai nĩgetha ikarutaga wĩra thĩinĩ witũ. Rĩrĩa Jeremia ekwaria 29 mwari wa 11 atĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia igũrũ rĩaku, ti meciria ma ũru, no nĩ ma thayũ na magũtherema. Ũkera Ngai, nĩ wega ũguo ugĩte gũtheremia, na ndũranjĩciria meciria ma ũru, ona andũ manjĩciria meciria ma ũru, niĩ nĩ ngũtherema. Ũgetĩkia na ũkamũkĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũcio nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa werire Iburahĩmu, ũrĩa ũgakũrathima nĩ ngamũrathima, na ũrĩa ũgakũruma ngamũtũria na ndirũ. Ũkera Ngai, ĩ nĩguo wandathima, nĩ wandathima, mũndũ ũyũ ũmũrathime, ũrĩa ũkanuma rĩ, ũmũtũrie agatũra na thĩna, we ũgethiĩra rũgendo. Haleluya. Rĩrĩa werwo wĩ tũhũ wa tũhũ, ũcio ũkamenya ũcio Mwathani nĩwe wĩ nake, wakiugire nĩ ũka nĩ ũrĩ ndũgamagĩrĩra. Ũguo nĩguo Ngai ũkoya maandĩko ma Ngai magatuĩka irio cia rũgendo, tondũ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Jehova nĩ gatũragia mũndũ muoyo. Na Jesu agĩcokera ciugo icio thĩinĩ wa Mathayo 4 mũhari wa 4, rĩrĩa ageragio nĩ mũcukani werũ-inĩ, akĩra Caitani rĩrĩa amwĩraga athondeke mahiga matuĩke mĩgate, tondũ nĩ amenyaga Jesu aikarĩte mĩtukũ 40 atekũrĩa. Akĩmwĩra to mahiga, to mũgate wiki ũcoke, no kiugo gĩothe gĩtũragia mũndũ muoyo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova. Ngai witũ atũteithie nĩgetha tũmenyage ciugo iria ingĩtũtũria muoyo, cigatwĩkĩra hinya. Ngai auga twĩna ceki itũ thĩinĩ wa Filipi 4 mũrango Afilipi 4 kamweri ga 19, kiaugaga kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nakĩo nĩkĩo rĩ gĩkoragwo hau. Ngai witũ, tũgetĩkia ciugo cia Ngai igatwĩkĩra hinya, no ti rĩrĩa twamenwo tũkemena, ti rĩrĩa twana ta twaimwo tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga. Ngai nĩwe mũheani irio cia kĩroho. Jesu nake o rĩngĩ agĩcokera thĩinĩ wa Johana 6 kuma mweri wa 45, ngĩthoma Jesu akĩra Ayahudi arĩa marĩ ho, niĩ na niĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ, ũrĩa ũkũũrĩa rĩ agatũra muoyo, na niĩ ndĩ mũgate ũcio. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũritũ mũno nĩ ithuĩ Akristiano na ithuĩ twendete Ngai tũkarigwo nĩ hitho ya Ngai. Paulo akĩandĩkĩra Akolosai mũrango wa 2 kamũhari ga 3, akiuga hitho yothe ya ũũgĩ na ya ũmenyi rĩ ĩhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo, ũcio mũgate ũrĩa waumire igũrũ. Ayahudi makĩng'ong'ora na makĩanjia kwaria, tondũ rĩrĩa twamũkĩra Jesu thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ rĩ, Mwathani agaikaraga thĩinĩ witũ, ithuĩ no kwarahũka tũrĩarahũkaga. Gũtirĩ ũhoro wa gũkua ngoro, gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ na gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, nake Ngai witũ agakorwo e hamwe nake na ithuĩ. Jezebeli ndahotire kũnina mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Elijah, na mũnabii Elijah hakwa ena andũ mananjĩkĩra hinya ta ũrĩa njugire ngĩambĩrĩria, mena Enoku matiacemanirie na gĩkuũ kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ barabu-inĩ thikũ iria ithiagwo na Mwathani. Na njũragia, kaĩ gũtangĩkĩhana ũguo Mwathani ũgagĩtuoya toguo oire Elija na Enoku, ũcio Jezebeli endaga kũnina rĩ, hihi nĩ amuonire hihi ũguo akĩambata akĩoywo nĩ Ngai nĩ rũhu na rũhuho agĩtwarwo ũguo atacamĩte gĩkuũ. Mwathani atũteithie ona harĩa tũkomete roho wa toro wa kĩroho rĩ, ta ũrĩa ũguo Elija akomete toro wa kawaida rĩ, mũraika wa Ngai rĩ, twarahũke. Ũrĩa wĩ kĩheo gĩa kũgoca Ngai nĩ arahũke, ũrĩa wĩ kĩheo kĩa ũtugi nĩ okĩre, ũrĩa wĩ kĩheo gĩa kũhoya toguo twĩrwo nĩ tũkona mahoya na ũhoro wa kwĩhinga, warahũke, tondũ iheo nĩ itiganĩte. O mũndũ o mũndũ arahũke harĩa arĩ, no tũtige gũkoma toro ta ũcio Elija ũrĩa akomaga. Ona akorwo nĩ ngĩkiugire either mũndũ akomaga na ngara ũrĩa hothe, kana wĩko ũkomaga mũndũ akũnjĩte magũrũ ta C kana E, o ũrĩa mũndũ akomaga rĩ, mũndũ bata nĩ ũkome toro ũcio wa kawaida, no twarahũke roho wa toro wa kĩroho. Kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha wa Ngai, na niĩ na o mũndũ o mũndũ kĩheo kĩrĩa ahetwo, tũtungate Ngai ũyũ ũtũmbĩte, ũyũ ũtũheaga, ũyũ ũratũmĩra, ũratũma Elija akamwĩra ũkĩre na ũrĩe. Mwarĩ wa ithe witũ, we ũkomete toro wa kĩroho, arahũka na ũrĩa, tondũ rũgendo nĩ rũraihu rũrĩa tũgũthiĩ mwaka wa 2025. Ũnga ũrĩa Ngai egũtũkinyanĩria, tuone ciana citũ igĩthiĩ wega. Tũtikuonaga atĩ ciana nĩ iragana, atĩ ciana nĩ irarema. Tũkorwo na wĩtĩkio atĩ nginya ciana citũ kwa irana ta iracoka na thutha rĩ, nĩ ikwarahũka ũhoro-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe mũheani. Na tũthiĩ na mũthiĩre wega, tũtungatage Ngai, na nĩgetha wona rĩrĩ tweherera toro wa kĩroho rĩ, tũtirĩkoraga ithomo rĩrĩ thome rĩa mbere kana rĩa kerĩ, tũrĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Thank you muno muno. O mundu ithe ndakĩigua harĩa arĩ, o mundu ithe tiwe ũkĩũĩ gatoro karĩa akomete. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwarahũka nĩgetha ũtheri ũtwarĩre, tondũ rũgendo no rũgũthiĩ o rũnene, na mũheani wa gĩa kũrĩa eho, koguo tũtikwaga gĩa kũrĩa tũremwo nĩ gũthiĩ rũgendo. Toguo ngugĩte, tũgũkorwo na mũcemanio mũnini mũno, wa ndagĩka itarĩ nyingĩ, na no mũcingĩhie, no niĩ ndirĩ na nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrania mwaka nĩ ũrathirire, tũrakinyire ha, twĩkĩte atĩa, nĩkĩ hihi mũrona gĩtithiĩte wega twende tũthondeke, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega mũngĩenda tũcenjie, nĩgetha tũkĩambĩrĩria mwaka rĩ, at least tũkĩambĩrĩrie mwaka on the right footing, tũtigakĩae gũthiĩ oro ũguo. Na njuge gũtirĩ mũndũ ũgũkũ victimize atĩ uge ndikuga tondũ wona ndoiga rĩ, nĩ andũ acio nĩ mekuona ta mekũnyonera. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuonera. Na wakorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ niĩ no nyende kuga no ndikwenda kwanĩrĩra, no no heo karatathi nyandĩke kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, wĩna freedom ya kuoya guoko nĩgetha ũheo karatathi wandĩke kĩrĩa ũkwenda kwandĩka. Kuma hau rĩu tũthiĩ na mbere. Na nĩndahingũra floor, andũ nĩ mathikagĩrĩria, na no twende kũigua views cianyu nĩgetha tũgĩthiĩ mwaka-inĩ. Nĩ mũrandaũkwo wega? Haya, nĩ ũguo. Kũbataraga o mũndũ ũmwe wa kwambĩrĩria, kwambĩrĩria mũndũ ũmwe, wa gĩthukue haha nĩwe ũgũtwambĩrĩria. Amen. Tũkĩaria na twarie ta andũ a Ngai, na twarie tũtegũthũkia, toguo mũtungatĩri atwĩra. Mũndũ akaria kĩrĩa onete, mũndũ akaria kĩrĩa akĩonete, ategũgĩthũkĩrĩria na atekũhithĩrĩra. Mwathani agocwo. Niĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa mathaa, niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũthiĩte wega makĩria, nĩ mũtũtongoretie wega mwaka ũcio warĩkia gũthira. No rĩu kĩrĩa niĩ ingĩhoya na nyonete gĩtegũthiĩ wega nĩ mathaa, tondũ gũkũ kũrĩ andũ makoragwo mena thĩna wa ndawa. Ndĩrĩ ũmwe, na rĩmwe nĩ gũthiaga gũgagĩikara mũno. Rĩmwe nĩ tũ understandaga maũndũ, tondũ nĩ hĩndĩ gũgĩkoragwo kwĩna maũndũ maingĩ na tũgagĩthiĩ tweheretie. No he mahinda mangĩ, okorwo nĩ service iratongorio, mũndũ nĩ atwarithie service ũrĩa yagĩrĩire, ndagoke ambĩrĩrie kũingĩria tũmaũndũ twake, tũmaũndũ twake. Nĩ athiĩ okorwo nĩ thara, nĩ atũtwarithie thara ũrĩa ĩhana, na kana mũtaratara ũrĩa ũgĩthiaga, nĩgetha watwarithia wega ũkaheo na mũhunjia taimu. To rĩmwe nĩ gũthiaga mũndũ atongoria athiĩ ekĩra maũndũ make, okorwo nĩ rwĩmbo ũkaina rwĩmbo na nduma mũini wa rwĩmbo, we ũkũhetwo wĩra wa gũtongoria kana gũthoma mathomo, tiga gũka kwamba kũina rwĩmbo. Harĩa ona twarutĩtwo na wĩira, mũndũ ndarutaga wĩira agĩũka gũthoma ithomo, nĩguo ndathomithĩtio kũrĩa ndathomithĩtio, ũka ũrũgamĩte uge ithomo, ndĩrathoma ithomo hana, tigana na maũndũ macio mangĩ, nĩgetha ũhe kanitha taimu, o mũndũ o mũndũ, mũtongoria aheane taimu, mũthomi wa mathomo aheane taimu, nĩgetha ona kiugo kĩone handũ. No rĩmwe mũndũ nĩ atonyaga harĩa ũkamenya rĩu nĩ hĩndĩ ũgwĩkĩra maũndũ maku, ũgagĩtwarithia maũndũ macio mothe, ũgekĩra tũmĩgomererio, na tũmĩgomererio tũu tũgũthiĩ ũguo, tũtindĩke mũtongoria na tũtindĩke mũhunjia. Ingĩkĩhoya mathaa mamenyererwo na mũtaratara ũthiagwo ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani agocwo. Rĩu gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũkwaria ũhoro wa mathaa, tondũ nĩ twaigua mathaa na mathaa nĩ challenge na nĩ tũmĩiguĩte mũno mũno. Koguo kokorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũkwenda kuga ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa mathaa, ena freedom. Tũgoka tũhĩtũkĩte nĩguo. Na please ndũgathiĩ in details, ũguo twerwo. Don't detail, uga go straight to the point. Wĩ teacher. Yeah, I'll keep time. Niĩ nguga ũũ, andũ department nĩ nyingĩ mũno na nginya congregation, thank you nĩ gũtũhe chance. Ongorwo kwĩna any changes cigũtuĩka nĩ irĩ affectaga department, andũ makamba kũ prepare, mũkaigua opinion cia andũ acio kana nĩ department cia ciana before the changes takes place. Thank you. Thank you. Na ndĩrahope ti ũndũ wa change ya gĩthomo kĩa teens, tondũ change ya gĩthomo gĩa teens onakĩo yũkĩte nĩ ũndũ wa aciari kuga tini ĩratigwo mũciĩ ĩkarega gũka kanitha. Nacio ciana iria ingĩ nyinyi itiroka kanitha tondũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũka kanitha nacio nĩ maroka kĩ thaa inya. Koguo no change tũthikĩrĩirie tũkaigua twĩna gũkũ thĩ, but well noted. Mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ? Changes? Mwathani akumio. Niĩ nĩ kũũria kana andũ no metĩkagĩra gũka fomu ici cia mbere, tondũ nĩ ũru mũno na this happen even in ona English service. Ah, thank you mũno. Nyina wa Inaina. Okay, nyina wa Inaina ona gũtuĩka ndanakĩiguo nĩ andũ aingĩ mũno, aroiga atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ wothe nĩ witũ, andũ matige gũikaraga na kũrĩa thutha ta maingatirwo, moka makambĩrĩria gũikara ha, nĩgetha arĩa macereirwo magoka makonaga gwĩka atĩa. Tiga tũtarĩ na mathaa, ingĩoiga ũrĩa ndoigire gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ, tondũ tũkĩambĩrĩria mũcemanio andũ othe nĩ mathamĩte magoka haha. Ĩĩ, na andũ arĩa mũikarĩte kũrĩa upstairs, okorwo nĩ mũrenda gũ participate mũcemanio-inĩ ũyũ, mũharũrũke nĩgetha na inyuĩ tũigue views cianyu. Kanitha nĩ mwaigua observation, na nĩkĩo nyĩmbo rĩmwe itainĩkaga wega tondũ ciũragĩra ha this empty space. Kuna jambo lingine? Ke twambe tũigue ithe wa hwaĩ, tondũ aikarire kũrĩa nĩwe ũtirĩrĩire mũcemanio wa ũmũthĩ. Hena mũndũ wĩtagwo, very brief, nĩgetha tuoe maũndũ maingĩ tũrĩa tũkwenda, nĩgetha twĩke review tũtanaingĩra gĩthurano-inĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ hakwa no ihoya ngoretwo ngĩhoya, na twĩ ngwatanĩro ona inyuĩ tondũ mũgĩkoretwo mũkĩhoya. Tafadhali, onokorwo bishop nĩ oigire ũrĩa oigire, mũcatha nĩ twambĩrĩrio tũtanathiĩ ritaya. Thank you mũno ithe wa hwaĩ ũcio aria nĩ matemo. He mũndũ kuete guoko hau nĩ harĩ aca gwagĩkorwo gũtirĩ no ndigĩtie andũ atatũ rĩu nĩgetha hinge mũcemanio, nĩgetha mũndũ ũkwendaga kũheo karatathi akorwo nĩ aheirwo, okorwo kwĩ maratathi maheanirwo macoke monganio. Mwathani agocwo. Na ni ndĩnyihĩtie mũno, akwa nĩ kũ request praise and worship twĩhũthĩra ya kũinaga nyĩmbo imwe hingo ciothe, ko kwahotekeka tafadhali ndĩnyihĩtie mũno tũine nyĩmbo tofauti tofauti, tũtige gũtũra tũina nyĩmbo imwe, at least tũgĩe na new songs. Point number 2 nĩ ũhoro wa kũ participate kanitha-inĩ. Gũkũ kwĩna andũ tofauti tofauti, andũ iheo tofauti tofauti, kana nĩ gũthoma mathomo kana kĩ. My opinion kana ihoya rĩakwa kana woni wakwa na toguo atĩ ti to nginya ũrĩa twa suggest gũtuĩke nĩguo gũikara, no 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 suggest andũ marekagwo ma participate, tondũ ũyũ nĩguo kanitha witũ. Okorwo nĩ gũthoma mathomo, mũndũ ũngĩhota gũthoma, ithuothe nĩ tũrekwo tũigue tũrĩ part of this church. Okorwo nĩ gũtongoria, nĩ njũĩ hakoragwo na restriction rĩngĩ mũndũ wĩkĩte ũhiki kana kĩ, no andũ reke marekwo marutithie iheo ciao wĩra wa gũthoma, athome, wa gũtongoria atongoria, andũ tofauti tofauti, no ti andũ amwe hĩndĩ ciothe. Hau anga nĩho hena ki, hau nĩho hena ki. Nĩ ndaigua rĩu, but I don't think I have been very mean. Nĩ ngoretwo ndĩ mean? Nĩ ngeragia nĩ gũthondeka haya. Kanitha, mwathani agocwo. Niĩ ingĩtua kuga ũndũ wakwa, ingiuga mũtungatĩri nĩ ũtũtwarĩte wega mũno na nĩ tũkenete mũno. Ona ũrĩa tũroigaga atumia matingĩtũtongoria, nĩ tũrona no meke ũndũ, tondũ tũtirĩ tuona ũtongoria ũngĩ ũthiĩte ũguo. Koguo mwathani athiĩ na mbere akũmenyereire na akũgitĩire. Nĩ tũkũria nyambe njarie ũhoro wa mwena wa Gĩkũyũ, njũrie kũngĩhoteka ithuĩ athuri nĩ ũtũteaga mũno, tũgakorwo tũtirona ihinda tũngĩheo rwĩmbo tũgakĩinaga, onokorwo nĩ thutha wa ciumia 2 ũgatũhe rita rĩmwe, tondũ nĩ twĩkĩrĩire mandukani mũno, no nĩ gũkoragwo na hakuhĩ tũgĩthiĩ mandukani, koguo no tũkĩhoe no ũtũhe. Wa kerĩ, ngwendaga kuga rũru rũtarĩ njaũ nĩ ma rũtitheremaga. Nĩ ndonire hĩndĩ ĩngĩ twana twa third school twĩ tũingĩ hakuhĩ 500, ngĩciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ciana ici cia teens na youth mathiaga kũ? Niĩ ndĩna ciana, ndĩna teens, ona mũciĩ gwitũ kũrĩ ona youth. Teens kwĩna complain nene mũno, nĩ gũkorwo ciana icio nĩ iraga mũndũ wa kũmatungata. Ta rĩu ndĩna ciana ciathiĩ mwena wa nĩ maratũraga kũrĩa mathiaga, no magacoka ciana icio igoka mũciĩ ikanjĩra nĩ magire mũndũ wa kũmatungata. Niĩ o niĩ nĩ ndamerire, na nĩ watwĩrĩte mũtungatĩri atĩ ciana ici ithiage teens, ciage gũka gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Niĩ ndamadicaidĩire ngĩmera angĩkorwo nĩ mũraga mũmatungati kũrĩa rĩ, mũtigĩũke Gĩthũngũ, na makĩanjia gũka Gĩthũngũ. Koguo nĩ ngwenda mũtungatĩri ũtũrorere mwena wa teens na ũtũrorere mwena wa youth, korwo no magĩe service yao na arĩa makorwo nĩ mararorwo, no twende ithuĩ magoka nĩgetha tũkore kanitha itũ iyũrĩte. Koguo thank you. Mwathani na gũcoka kanitha twĩ hau ha youth, he mũthuri ũrĩa nĩ ngwenda gũ second njigue kanitha njiguaga makiuga ũhoro wa Mothers Union macindano. No nyende kũgĩa na macindano ma okorwo nĩ matũra, okorwo nĩ folk songs, tondũ twĩna iheo. Nienda tũraga kũrĩa Wangigĩ CK, nĩ twakorwo na macindano ma matũra, rĩngĩ Mũthũngũ village, Mũthũngũ mĩgũnda, rĩu twĩna Macedonia, Judea, gũgakorwo na macindano ma matũra. Niĩ ndĩ kairĩtu kanini, no hote gwĩbarita at least. Kau no Thank you. Kairĩtu. Ĩĩ. Thank you mũno. Rĩu oh, he mũndũ ũrĩa nĩ wa mandukani wĩ harĩa thutha, nĩguo tũigue mandukani ũrĩa namo maroiga. Mose, ũyũ nĩ gũthogotha. Mose. Kwarie point. Haya, habari kanisani. Ndaiga ithuĩ rĩ tũkorwo twĩbangĩte kuma wiki ng'ima, tũinaga rwĩmbo twĩrutĩte tũkaina, koguo ona tũgĩũka ithuĩ ona tũtinegenaga, ona twaga kũheo ha kũina, na no twende kĩrĩa Ti Mose. Ũcio etagwo Mose, usicheze. Kwĩna ũndũ ũngĩ? Kwĩna mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ? Ng'ang'a. All right. Oh. Ng'ang'a. Ng'ang'a. Ĩĩ, rĩu ũcio twahe ũcio, ndatigia mũndũ ũngĩ ũmwe tu nĩgetha tũhinge, tondũ nĩ ndĩmwĩrire tũtigũikara. Haya, kanitha mũrĩega. Ni suggestion yakwa ĩgĩkorwo atĩ tũheo arimũ ta rĩu praise team tũtikoragwo na mwarimũ na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩenda kũina rĩngĩ nĩiguaga rĩngĩ nĩtũinaga tũkerwo rĩngĩ nĩtwaugĩrĩria tondũ rĩngĩ tũtihotaga gũtwarana na tunes tũheo arimũ a kũina na bado kwĩ andũ mendaga kwĩruta instruments ta guitar, piano, drum set rĩu tũkorwo twĩna arimũ acio. Point taken. Haya, nengera ithe wa cikũ ndĩreciria nĩwe ũrahinga. Kanitha mwaka mwerũ mũrĩega. Bwana asifiwe. Niĩ ngwenda kuuga kaũndũ kanini atĩ ũguo gĩtau oiga ũtungatĩri nĩ ũtũtwaraga wega mũno na niĩ ona nĩ njugaga nĩ ũhe kĩheo nĩ Ngai. Ngoiga nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa Morris arĩ gũkũ. Morris nĩ athiaga mĩciĩ na gũthiĩ kũrora ta mũndũ tani kana ũrĩa ũngĩ aragaga gũka kanitha nĩkĩ. Ngwĩciria tũngĩkorwo na kĩũndũ kĩu gĩa gũcaria andũ arĩa matokaga kanitha, ngwĩciria no moke na maiyũre gũkũ biũ. Ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũkwenda gwĩcirio mũno na mwĩke ũguo tũmakinyĩre nĩgetha tũtikanorio kana nĩkĩ morire na tũtiahotire kũmakinyĩra. Rĩu koguo ngwĩciria hau nĩhekwenda kũrorwo. Point taken. Twĩna secretary witũ nĩ arandĩka no ngahe mũndũ ndahingĩrĩria. Good. Tondũ nĩ Mwathani arogocwo nĩ mũkĩnjũĩ rĩtwa na mau mangĩ. Tũrenda niĩ hakwa ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kwaya. Kwaya nĩ twĩrutanagĩria mũno na tũkaina mũno, no nĩ harĩ na handũ hamwe tũgũaga. Na ta rĩrĩa mũbishopu ararĩ gũkũ, erire chair lady na mwarimũ wa kwaya atĩ nĩ tũinaga wega na nĩ twĩrutanagĩria, no namba itũ ndĩrĩ handũ ĩrĩtũtwaraga tondũ tũrĩ andũ anyinyi kũringana na ũrĩa diocese ĩna members aingĩ a kwaya na makĩria men, tondũ twĩna iheo nyingĩ mũno gũkũ ũguo kũrathiĩ ciugo ikĩragwo cia men na women. Kwanja aya rĩu young mothers mwĩtĩkĩre kũjoina kwaya. Rĩu niĩ ta niĩ nĩ kuma ndĩroima twĩna mwenzangu haha nyina wa Njeri, na rĩu ona twaga onakorwo twĩ thĩinĩ wa kwaya tũtirĩ na energy ĩyo ya gũtinda tũrũmanĩrĩire na kwaya, and you are still there sitting mwĩroreire. Ĩtĩkĩrai gũka kwaya-inĩ. Nĩ ithuĩ o ũguo mũrũ wa ithe witũ ũmwe oiga harĩa atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ gũthira rũthiraga. Haha hatirĩ mũndũ ũtaretwo cũcũ, no okorwo nĩ erĩ atatũ kana ana. Ũguo no gũthiĩ tũthiĩte na inyuĩ mũke tũingĩre kwaya-inĩ tũgoce Ngai, tondũ mũthia wa maũndũ mothe tũgatigwo na kũgoca. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ona niĩ nĩ nguga handũ hanini, mahinda marĩa twaheo program ũgakorwo nĩwe ũratongoria kana nĩwe ũrathoma ithomo, rĩngĩ nĩ kũgĩaga na changes na gũgatuĩka rĩngĩ tiwe ũgũtongoria na tiwe ũgũthoma. Mũndũ rĩngĩ nĩ aregaga kũmenya, ũgoka wĩharĩirie rũcinĩ ũgakora tiwe. Koguo nĩ ingĩhoya tu mũndũ akamenyithagio mbere. Thank you. Rĩu ndĩreciria ndakinyia hau tondũ anyway andũ othe matingĩkĩaria tiguo. Na nĩkĩo gũkoragwo na andũ macagũrĩtwo na ndireciria ndĩ mũndũ ndahingĩrĩria na Wilson ndiũĩ kana kũrĩ andũ moire maratathi, tondũ kũngĩkorwo kũrĩ andũ moire maratathi no monganio, tondũ icio nĩcio recommendations citũ. Ngiuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ kũheanaga views ciao, tondũ rĩmwe na rĩmwe no tũkorwo tũgĩciria twĩkĩte wega 100%, no tũgakorwo tũrĩ o mwena tũreka atĩa, tũrahinyĩrĩria. Nyende kuga nĩgetha maũndũ maya mamwe mahote gwĩkĩka na ithuĩ twĩtĩkĩre kwarahũra ithomo citũ cia matũra, nĩgetha ithomo icio cia matũra cioiga ta madam ũcio oiga wĩ kũrĩa ndũnyũ nĩ gwakoragwo na iũndũ ta icio cia gwĩka macindano. Angĩkorwo ithomo cia matũra itiraruta wĩra, ona macindano no anga mangĩkĩka, matingĩkĩka. Kũndũ ũguo nĩ wega Kama yarahũke nĩgetha rĩrĩa tweta kama wona yoka haha ndĩgakorwo ĩroka kũina ũgwatiai matawa manyu. Nĩcemanagia nĩcemanagia na ĩgeka practice handũ hangĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega. Matha taguo na ngurubu iria ingĩ ciothe taguo, na tũcoke ona ithuĩ tuoe responsibility tũtuĩke our brother's keeper nĩgetha tũmenyanagĩrĩre na tũranagie wathire kũ, tondũ ũndũ ũcio naguo ũkĩrĩ na bata mũno. Na nĩ ngwĩciria, and I want to promise you atĩ maũndũ marĩa mothe mwa suggest na mangĩ marĩa masuggestĩtwo nĩ service itũ ya gĩthũngũ nĩ tũkũgeria o mũno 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 mũno. Na nĩ ngwenda kuga we are very sorry tondũ nĩ tũmũhĩtagĩria maita maingĩ mũno, especially nĩ ũndũ wa mathaa. Na ngĩ request ona andũ arĩa mũndũ aheo handũ toguo kwerwo praise team twamera maine rwĩmbo rũmwe mũgatiga kũina ithano nĩgetha tũgagĩkuhĩhia mathaa. O mũndũ kaũndũ karĩa erwo eke, just go to the point ũgeka ũguo. Na nĩ wega mũno tondũ ona twamũcerithĩria no mũkoretwo mũtwendete na mũgakirĩrĩria. Kwa ũndũ wa ũguo nĩ tũgwĩtĩkia atĩ tũkĩingĩra mwaka mwerũ, tũkũingĩra mwaka mwerũ twĩna kĩoneki kĩerũ, na tũkũingĩra mwaka mwerũ twĩna maũndũ merũ, and we want to promise atĩ nĩ tũgũcenjia, especially ũhoro wa mathaa tondũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩndũ kĩratũma rĩmwe ũkaigua onawe nĩ ũhinyĩrĩrĩkire. But all the same, ĩĩ rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na nĩ tũgũkĩrora maũndũ macio mothe muoiga na nĩ tũgũthondeka harĩa mwathani egũtũteithia kũhota gũthondeka, na ithuothe rĩ tũnyitanĩre hamwe. Department muona andũ anyu nĩ morire, endai kũmenya moraga nĩkĩ orona inyuĩ, kana itoguo? Na cariai mũndũ ũcio tondũ amuona nĩ next door neighbor, koguo na nĩ mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra ona ndagĩka yothe. Mwathani agĩtũteithie na atũhe kĩoneki gĩa gũtuĩka ahunjia ũhoro ũrĩa mwega ithuothe nĩgetha twĩke ũrĩa mwathani egũtũhotithia ihinda-inĩ rĩrĩ. We promise atĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ithe wa hwaĩ no tũkũ actualize kĩroto kĩa mũcatha. Mũtikamakio tondũ ngoro nyingĩ ciathire cinũkĩte rĩrĩa maiguire atĩ Bishop nĩ oiga tũtingĩka project tũtekĩte atĩa, tũtarĩhĩte quota. Aragia ũhoro wa quota ya mwaka ũcio na nĩ tũrarĩkirie tũtinarũga. By the time arĩ gũkũ twatigĩtie ngiri 45 na nĩ tũrahotire kũrĩha tũtanarũga mwaka. Rĩu ya mwaka ũyũ rĩ nĩ gũtwarana tũgũtwarana nayo tũgĩakaga kĩ? Tũgĩakaga mũcatha. Na tondũ Ngai nĩ aheanaga na twĩna mbeca cingĩruta mũcatha wĩra, twĩna mirioni ikũmi na ithatũ na ngiri magana matandatũ bengi. Icio githĩ ti mbeca cingĩruta wĩra mwega? Na nĩũĩ nĩ inyuĩ mũtũhete ihiga rĩrĩ mũrona o tarĩ itherũ, ta mwĩhũrĩrei rũhĩ tondũ tiga nĩ ihiga tũtingĩkinyĩte hau. Koguo mbeca iria twĩnacio modalities cigana ũna ciarĩkĩrĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere. No njoke njuge na niĩ at least okorwo nĩ mũkwenda tũthiĩ mũcatha, twĩna challenge ya kĩama kĩa development. Tondũ andũ mainvaitagwo kĩama kĩa development. Ũngĩaga gũthurwo mũthuri wa kanitha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩaheanwo nĩ Aris, oiga tondũ ndwĩkĩte kĩhiko ndũngĩtuĩka no ũtuĩke wa no ũtuĩke wa kamĩtĩ ya kĩ? Ya development. Koguo harĩa hatarĩ na restrictions nyingĩ rĩ, rekei twĩtĩkĩre tũnyitane. Na niĩ ona ũngĩũka ũnjĩre nĩ ngwenda gũtuĩka member wa development, ndingĩkũria tondũ we kĩheo gĩaku kĩngĩruta wĩra kũ? Provided nĩ woka na motive njega, hau twambe tũiguithanĩrie. Provided your motive is good. No ũngĩigua no ũhote gũtungata tondũ twĩna andũ professionals, na we nĩ ũiguaga no ũhote gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya development, you are most welcome. Tondũ kĩheo gĩaku nĩkĩo gĩtũmĩte kanitha ũyũ ũrũgame nginya hau twĩkĩte atĩa? Rĩu rũgamai tũhoe. Mwathani tũtingĩhota gũkũgathĩra wega waku, no nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũmage tũkwendage mũno ona tũkũiguage. Tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo ici twoka nacio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩ mũhothi wa kwĩyendera, wĩ kĩrĩko Ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa o andũ aku marĩire nawe ũhoro wa tũrimũ. Ona Ithe witũ wa matu-inĩ ci gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ona project itũ ya mũcatha, ici ciothe twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani, kuma mĩthithũ-inĩ ya indo iria ũtũhete, na tũgagũthaitha mũno mũno nĩgetha Ngai ũtũteithie ithuĩ arĩa tũnengereirio tũramatage indo ici twĩna wĩhokeku, nĩgetha Ngai watwĩhokerie twatuĩka ehokeku na indo nyinyi mũno iria ũtũnengerete, ũtwĩhokere maũndũ mangĩ manene. Thengiũ nĩ ũndũ wa Kristiano aya arĩa maheanaga na kwĩyendera kũnene mũno. Mwathani, ũromarathima, na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai mwaka ũyũ nĩ ũgũtuĩka wa kĩrathimo kĩnene gũkĩra mwaka ũcio ũrathirire, na Ngai nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩariĩ gũkĩra ĩrĩa rĩu twĩ nayo, na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ ũratũtwara kũndũ kũngĩ kũnene mũno nĩgetha twĩkuo tũkũgocage ona tugage nĩ wagĩrĩire. Kĩo indo ici, Mwathani, ũcirathime, na ithuĩ tũteithie kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo na magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku. Ũtũkinyĩrie wega waku na ũtũhe hinya wa gũgũtũrĩra, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Ũtũtongorie, Mwathani, maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũrũngĩrĩrie ithuĩ ndungata ciaku na njĩra ya gwaku, na ũtũtongoragie na ũtheri waku, ona ũtũteithagie hingo ciothe tũkwendage na tũkwĩhokage, na nĩgetha mũtũrĩre ũrĩa tũratũra wonanagie Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, gĩtũrathime, rathima mĩciĩ itũ, rathima mawĩra maitũ, na ũreke wiki ĩno ĩtuĩke wiki njega ya ũhotani, tũkiumagara na tũgĩcoka, ũgĩtũmenyerera Ngai na ũgĩtũrĩithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ kuma nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Thank you very much. Nĩ twakinyia service itũ mũthia. Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na mũgĩe na kiumia kĩega gĩa thayũ. Thank you. Tũheo rwĩmbo rwa kuma.